Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko waku nĩ tina mbogo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra ngwĩraga tũkũhoyagĩra wone wega thĩinĩ wa njĩra ciaku ciothe kũrĩa guothe ũrĩthiaga tondũ wagacĩra na wakinyanĩra maũndũ maku mothe no megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra Nĩ Jesũ Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩbanga ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa studio citũ. Tũkwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga ĩkũheaga mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na ũkagĩa na mweke wa kwaria maũndũ marĩa marakũgia ngoro-inĩ yaku nĩ tondũ waria maũndũ macio marakũgia ngoro yaku nĩ ĩkũhona na twakũhe mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria tũkahota gũkorwo tũgĩgũtara na njĩra ĩrĩa yerekereire. Tukwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩwe gũkahũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ mene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga hũrĩra arata maigana ũna angĩkorwo mwĩna ikundi mũkorwo mwĩna cio mbere hĩndĩ twambĩrĩria na ngagũthaitha angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana agakũrathima na mũtumia kana agakũrathima na kĩndũ na mũndũ mũrenda kũingĩra nake kĩhiko-inĩ tafadhali ĩtĩkĩra kũmũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩambania nĩgetha tũthikĩrie tabarĩra twĩ ithuothe na nĩ tũgũthoma maũndũ mothe twĩ hamwe Ithuĩ Kameme TV nĩ tũkwĩraga ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima. Koguo angĩkorwo hena ciana ciratwĩrorera nĩ twamahe rũtha nĩgetha mathiĩ magagĩkome na ithuĩ tũgĩe na mweke wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ĩno tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima. Kĩmenyi ũmwe ndatũraga nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwaria tondũ na woni waku nĩ tũtĩĩte. Wathiĩ gwa Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũngĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na YouTube na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra. Na ningĩ no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 na no ningĩ no twĩna namba cihetũkaga hau ũguo ũngĩenda gũtwandĩkĩra WhatsApp message nĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra haha na ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Google wa Karanja MC kũu thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuona tũkwĩra ikara nĩgetha ũthikĩrie maũndũ marĩa mothe tũkũharĩrĩirie. Niĩ ndikinyanĩire ha gũtara no kwĩna ageni arĩa mokaga mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa studio citũ na ũmũthĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na agatũhe ageni nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria nao hwainĩ ũmũthĩ na tũgakena mũno mũthenya wa Sunday nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra gũka karibuni sana. Asante. Ah, ndagĩtarĩ Nyathi nĩ ndona arĩ o kuo. Ndĩyũmĩrĩirie mũno. Ĩĩ, ndĩmũtige gũkũ. Ĩĩ. Mwenjoy. Ingĩtĩkĩra gũikara gũkũ nginya thĩ ĩthire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Wow. Wa mbere nĩ tũkenagio mũno nĩwe ndagĩtarĩ. Nĩ ma. Eh, gũtuĩka the moment you retire you start living. Na rĩu hĩndĩ ĩyo mwathani no bairũ ĩgucagio kũrĩa. But you are an active man. Yes. Rĩu niĩ At rĩ. your age, you know, at your age ũka gũtũthomithia maũndũ maya Wendaga mothe. kuonania ndĩ mũkũrũ Ta na rĩu ndĩ rĩ. kamwana na kũu ngoro rĩ. Na Eh. kũu ngoro rĩ. Eh. Na gũkũ rĩ. You are very Na young. gũkũ rĩ. Number one. Number one. Na nĩ nyendaga mũndũ ũmwe ariuga atĩrĩ nĩ ũkwenda tũthiĩ macindano ndĩmũcinde. Ĩĩ. Ũndũ ũmwe Wow. ũngenagia na ndagĩtarĩ if you have never visited ndagĩtarĩ na nĩ tũtũmũceragia na Karo rĩ. Eh. Eh, ũyũ mũthuri nĩ mũthomi wa mabuku. Wow. Ũngĩthiĩ na mabuku maingĩ mũno arathoma nĩgetha akorwo ena knowledge nĩgetha ahote gũkorwo akĩ impact society. Wow. That is so good of you. Na rĩmwe ndagũthikĩrĩria because nĩ ngwĩragwo nani ndũngĩgiria ndĩcirie ndĩrenda gwĩciria rĩ. Nĩ ndĩciragia wanake waku hena wĩra warutire mwega na ũngĩ mũru at the same time. That is my thinking. Tondũ rĩu menya atĩrĩrĩ, ũngĩ imagine the energy ĩrĩa ndagĩtarĩ akoragwo nayo Nayo. rĩ, if you backdate Yes. Hey! 45 years ago. Dangerous, yes. Iti 45. In cigana? Wanu. 51 years. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrekire ica ikuhĩ Eh. nĩ maũndũ macio manene maingĩ ma gũthiaga thaa 11 cia rũcinĩ ndĩra reduce. Wow. Ndĩraikũrũkarũkia. Rĩu ndĩrĩthiaga kuma thaa 1 ya rũcinĩ. Ũkanyihia ya. Na nĩ wega njĩre andũ ũhoro wa ma. Eh. Nĩ ndĩraruta wĩra na Public Service Board na ndi ndamĩrehe haha na ndi ndamĩgweta. Eh. Ya Murang'a Public Service Board. Na rĩu rĩ nĩ ndĩramahoire rũtha manjohore nĩgetha natuo tũmwana twakwa rĩ natuo tũkĩambatĩre. Wow. Koguo ndirĩ na Public Service Board rĩu. Eh, ndĩ mũno rĩ ndĩ ũrĩmi-inĩ na ndĩ ũtarani-inĩ na nĩ kwamba nyambe njĩre Bishop wa Murang'a asante sana tondũ kiumia gĩkĩ rĩ ndĩrarĩ na abatĩrĩ a Murang'a othe tũikarĩte thĩ tũgĩcira diseases that can afflict priests Wow. nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ abea mangĩgĩa. Na tũratwarĩtwo handũ hegwĩtwo Beatitudes Garden. Na nĩ ndacokia ngatho mũno tondũ tũrakenire na ndĩra transfer kaũndũ karĩa kanini ndĩciragĩria ka ũbea, ti karĩa njũĩ tondũ ndikĩrĩ mũbea rĩu, koguo Wewe nĩ mwĩkeneri niĩ ndĩ mwĩkeneri. Na mũtũri. O ũguo mwaigua rĩ, ũguo mwaigua rĩ, ndĩna mĩaka kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie maũndũ maya rĩu twaragia haha rĩ, anga wega nĩ 1963 64, hĩndĩ ya wĩyathi. Kuma gũkũra, kuma kũmenya airĩtu nĩ marĩ nyondo na nĩ macimũnjagwo na nĩ makenagio na nĩ maragĩrio na kwarĩka hwaĩ-inĩ rĩ, twaugaga kawama kinya ũmũthĩ. Na anga rĩu thia nyonaga tarĩ ũkuongerera nyongagĩrĩra rĩu, ndikĩũĩ kana nĩ abnormality kana nĩ normality. Ĩĩ, rĩu koguo Prolonged. Rĩu nĩ prolonged na ndirona ngĩtiga. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ na andũ acio rĩ, na batha ũmwe, batha ũngĩ nake aroka kũndutĩra mĩthako nĩ gĩkeno. Aranjĩra ĩtagwo rĩrĩ Gen Z, father Gen Z Ngũgĩ. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ hĩndĩ watuĩka mwanake rĩu, niĩ nani ndĩretĩkania nake na ararĩ gwakwa Thĩka. Thank you, asante, thank you daktari, nĩ twakena mũno. Pastor Sue, mũthĩ nĩwe kwambia gũtũgeithia. Gũtũgeithia na kamera ĩno, ũgeithie rũrĩrĩ. Ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri witũ wa Kwĩbanga Kameme. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩretĩkia atĩ maũndũ marĩa tũkwaria nĩ megũgũtara we na matare bamĩrĩ yaku na mũtũrĩre waku, na nĩgetha mĩaka yaku ĩthongathonge, ũtũratũre mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete. Njĩtagwo Pastor Sue Mũnene na nĩ ngoragwo na thibitarĩ harĩa Kasarani ĩkoretwo ho over almost going to 25 years. Hau niho ndutaga wĩra. Woka hau kuma Monday nginya Sunday nĩ ũkũngora. Ndauma kanitha njokaga hau, no ngana ngorirwo ndĩna meeting. Wĩ hau woka nĩ tũgũgũthondeka. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa mũkio nĩ tũgũthondekaga, mũndũ wekĩte masturbation agethũkia nĩ tũgũthondekaga, nĩ tũrivacaga cukari, tũkarivasi gĩtagwo atĩa, BP, tũkarivasi mũndũ wĩna cancer. As long as nĩ wabuata makĩrĩa mataro marĩa tũgũkũhe, maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra. Na nĩ tũthondekaga mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kawaida. Ũngĩũka hau nĩ niĩ ũgũkora na mandagĩtarĩ mangĩ, na nĩ tũgũgũteithia we nĩgetha ũkorwo na ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndĩna ngoro njega, ndatinda wega na nĩngenete mũno gũkorwo with the best panelist, tata wa Mũrĩo na Dr. Inyathio. Nĩ thomaga maũndũ maingĩ kũrĩ mo, and our best host, Mr. Ngugi MC. Thank you very much nĩ gũtũhe show ĩno na nĩgetha tũkorwo haha tũthomithanie ona ithuĩ tũgĩthomithaga, tũgĩthomaga ona ithuĩ nĩ ũndũ wa gũthikanĩrĩria. Mwathani amũrathime. Amen. Angĩkorwo hena ũndũ ũhoyaga Ngai mũno na and I really pray about that issue, nĩ hoyaga Ngai nĩ ngenda gũkarĩkia wega. Even when ona hĩndĩ matukũ makwa magakinya ma kwehera mũhuro ũyũ wa riũa, we ũkenda kũririkanwo na kĩrĩra ũtagakorwo. Niĩ ndĩrenda gũkaririkanwo atĩ twatwa pastor nĩwe warĩ wa mbere pastor kwaria ũhoro wa sex Africa ng'ima, akĩaria akiuga ũhoro wa andũ mekanage me thĩinĩ wa kĩhiko na andũ matikaimane. Kĩu nĩkĩo ningĩenda kũririkanwo nakĩo, na kũrũgamia families, andũ arĩa me relationship mahote gũtwarana wega nginya mahikanie, na andũ arĩa namo me kĩhiko mahote ku enjoy marriage. Marriage ti kũndũ gwa kũenjua, marriage nĩ kũndũ gwa kũenjoy. Na Bible yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra mũndũ ũmwe. Koguo rĩ, tũngĩ follow principles cia the Bible rĩ, nĩ kuga kĩhiko gitũ na relationship titũ no ciagĩre. No ambaga kwagĩra mũtwe wĩ mwega na ngoro ĩ njega, mwĩrĩ ũtikorwo na thĩna gũbuata meciria maku na ngoro yaku. Na koguo nĩ kĩndũ kĩo ingĩenda gwĩka atĩa, gũkaririkanwo nakĩo atĩ nĩ ndarũgamirie families na nĩ ndarũ na nĩ na arũme arĩa othe maremetwo nĩ gũkia nĩ ndamacokirie back, na arĩa maremetwo, arĩa marĩ na cukari nĩ ma cukari nĩ wathirire. Yani ngũthondeke ũkahota gwĩkana ta Ibrahimu, atĩ wĩna mĩaka 140 no ũhikie kairĩtu kanini no geke gakũhe ciana ithathatũ ta Ibrahimu, tondũ twĩ rũciaro rwa Ibrahimu. Ũguo nĩguo ingĩenda kũririkanwo. No igua ũcio ũrĩa angĩenda kũririkana. Na mũkio. Hey, Kara, tugeithie. Do you know every day we write our book? We write your book. Can you say hi to us? That is your camera number three. Beautiful. Nĩyo kamera yakwa. Wa mbere ndamũgeithia inyuĩ Nĩ twageithĩka. Most wonderful panelist na most wonderful host, nake mwĩroreri wa show ya Kwĩbanga Kameme TV, nĩ ndakũgeithia mũno kuma ngoro yakwa gĩtina. Njĩtagwo Caro ya health coach, na mwanyu mũnjĩtaga tata wa Mũrĩo. Nĩ njũkire gũkũ nĩgetha twaranĩrie. Ngoragwo ngĩrora maũndũ ma Ũndũire, maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ti ũndũire witũ, environment, marĩa matũrigicĩirie, mazingara yetu, ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ, ũrĩa ũngĩrĩa wega, ũkome wega, wĩkenere, na igũrũ rĩa macio mothe nĩ ngoragwo ngĩthomithia sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, tũgakorwo tũkĩrora nĩ atĩa ũgima, sexual and reproductive health nĩ part ĩmwe ya ũhoni ũrĩa tũracarĩrĩria, so nĩkĩo twaragia ũguo tũtegũconoka. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo R&B kana Rejuvenating Nature's Beam na tũkoragwo kũrĩa Thika taũni section 9 Magoko Road. Kũu nĩkuo tũtungataga na nĩ tũkĩrĩ na nduka ingĩ cikũthiũrũrũkĩirie. Igũrũ rĩa macio nĩ ngoragwo ndĩ mwambĩrĩria na mũtongoria wa thukuru wĩtagwo IFNHP ĩrĩa ĩkoragwo online ĩrĩa ĩgũthomithagia wiki 12 ĩgagũthomithia ũrĩa ũngĩhota kũhũthĩra kĩrĩa gĩkũrigicĩirie nĩgetha ũhote kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Na nĩ ngenaga hingo ciothe rĩrĩa tũracirikiana nawe kũrĩa Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, njĩtagwo Caro your health coach. Karibu sana. The same still question. Yes. Ndoria Pastor Sue. Yes. What would you want you to be remembered? Ingĩhoya, nĩ hoyaga Ngai o mũthenya ũtukũ na mũthenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa atĩ kwĩna andũ kana mũndũ ũgakira ũguo aririkane nĩ ndahutirie ngoro yake, nĩ ndamũkĩririe gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, atĩ nĩ ngakĩtiga makinya makonekaga njiarwa na njiarwa, makinya ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, meciria mega, the emotional health, mental health, all sorts of health na gĩkeno, atĩ mũthenya ũmwe kwĩ mũndũ ũkauga nĩ ndakĩririo nĩ Karo gĩkĩro fulani. That's my desire, yes. Ndikwenda kũria ndagĩtarĩ Nyathi kĩũria kĩu because it is all written. It's obvious. It is obvious, the legacy. Legacy yakwa nĩ ingĩagweta we. Ndũkĩgwete. Ũtanjũrĩte. Ndũgwete, ndũgagĩtigwo ũrahendwo ũyũ ndakamagwara. Makwa no nginya marario kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra wa ũrĩgĩtarĩ kana wĩra ũkonainie na ndawa rĩ, ingĩenda kũririkanwo na andũ arĩa othe, and they are raging now in hundreds of thousands, ngiri magana na magana, ndananengereria ndawa kana ndanandĩkĩra ndawa kana ndanahe motaro ma ndawa magĩthiĩ makĩhona. No nyende kũririkanwo in particular tondũ ndehagĩrwo mĩrimũ ĩ yarema kũrĩa kũngĩ. Nĩma. Ũkaigua mũndũ atũra atarĩ agĩa mwana, aikara mĩaka, atuangaga macuka, atuanga ta mĩaka 10, 15, agakana na twĩkuo rĩu ona nĩ ndĩũria hĩndĩ ĩmwe moke ĩ twana tũrĩa twĩtagwo kibe tũtuĩtwo nĩ aciari ao tondũ nĩ magĩire ciana thutha wa niĩ kũmũtara kana kũmũhe ndawa. Nĩ tũthondekanaga, tũthondekanagĩra Thĩka harĩa hetagwo White Line, White Line mũkĩra wa bara hetagwo Stadium View, tondũ stadium ĩ hau. Nĩ atumia aingĩ mũno macokete kũgĩa twana ona marĩ akũrũ. Nĩ atumia aingĩ mũno meragwo we ona ndũkagĩa, we wĩ blocked fallopian tube, anga wĩkĩ. Nĩ arũme aingĩ mũno ona to mũthĩ nĩ thondekete ũmwe waremereirwo biũ nĩ maũndũ macio ma gũciara. Tũthimaga, tũgathima mũndũ, tũkamenya thĩna wake, tũkamũcokia kahora. Rĩmwe na rĩmwe nĩ nyendaga kũnyitania tondũ wa rĩrĩ, wahota gũthiĩ kũrora mũndũrũme ĩ, ũkore kumbe nĩ diabetes agĩire, kumbe nĩ blood pressure agĩire. Wathiĩ gũtuĩria blood pressure ĩno rĩ, wakora kumbe nĩ ngoro yarĩ na problem. Rĩu nĩ kwenjera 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 ta thangari twakinya harĩa gĩtina kĩa ũhoro, na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, wega nĩ kũnyandĩkĩra SMS handũ ha kũhũrĩra thimũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩracimbĩra thangari rĩ, ndingĩhota kuoya thimũ. Good. Thank you. You know that it's very very important muno gwĩciragia maũndũ ta macio because ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku, nĩgetha nĩ gũtũmaga ona ũkĩruta wĩra waku oro mũthenya oro mũthenya, there is bar na kwĩna maũndũ ũtangĩka nĩ tondũ wa legacy yaku. That's true. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie ũmũthĩ. I want us to jog our minds in maũndũ marĩa magiaga andũ arĩa matwĩroragĩra in your practice. Twambĩrĩrie nawe we wĩ hakuhĩ na niĩ, we wekĩra nguo ĩhana burana rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marĩa tũraddressa haha kwĩbanga wonete makĩgia andũ in your practice, atĩ na maũndũ maya nĩ marabatara ku address na njĩra nene? Okay, in my practice, wa mbere kĩrĩa nyonete kĩa kĩna kinyi mũno, na incidentally ũmũthĩ ndatinda kũrĩa gwĩtagwo Ngarariga Parish, nĩ tũgũthiĩte kwĩra batha wa cira kwa heri, na rĩrĩa ngũikaranĩtie na mũtumia hau nĩ twaririe maũndũ macio, na kĩndũ kĩmwe kĩra nyonete thĩinĩ wa practice yakwa nĩ ũrĩa tũreciria. Inyuĩ mũrĩ erĩ mwĩ mandagĩtarĩ na nĩ ndĩramenya nĩ mũrona andũ aingĩ, no andũ aingĩ mareciria atĩrĩ, mũrimũ wĩna nja wakwa, mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ no ndawa tu cingĩhonia. I mean, rather handũ ha eke ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu mũndũ wĩna stress, ũrĩa tũthiaga tũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, tinda ũnunĩte, watinda ũnunĩte no ũrĩrwara, tiguo? Aya, wĩna stress, nĩ ũregire kũrekanĩra, nĩ ũregire kwĩrora wega, nĩ ũregire kũrĩa wega, no ũrenda ndawa icio ciũke ciĩke ũguo ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gũkorwo atĩ ithuĩ andũ kĩũmbe nĩ tũrarega gwĩka individual responsibility towards healing. So hingo ciothe tũrenda rĩrĩ to blame ndagĩtarĩ ũcio rĩ aheire ndawa citarutaga wĩra, ndagĩtarĩ ũcio rĩ ekire, ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ ekire, no ndũrerora we nĩkĩ wekire. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe nyonete kĩna kĩeha kĩnene mũno, nĩ tondũ nĩ tũbatiĩ kũmenya twĩ ta andũ kĩũmbe atĩ as much as you are pursuing healing, healing, the first step yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuma kũrĩ thĩinĩ waku. Thĩinĩ waku. Nĩguo ũkorwo attitude yaku, emotional, mental, nĩ ũrakoma wega, nĩ ũrarĩa ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũreka atĩa, nĩgetha rĩrĩ tũtige nginya rĩrĩ blame game ya kuorota ndagĩtarĩ fulani anga gũtithiaga, ndaumire thibitarĩ ĩno ndĩarutire wĩra, ngĩthiĩ ĩno ĩngĩ ndĩarutire wĩra. Ti thibitarĩ ĩtararuta wĩra, nĩwe na attitude yaku ĩtararuta wĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarora, hĩndĩ ciothe tũrarorereria mĩikarĩre mĩega tũtegwĩciria atĩ our emotional state, emotions ngiuga nĩ ta kĩ, emotions ciĩtagwo ta na Gĩkũyũ ndi ũrĩa ciĩtagwo, na mawĩigwi maku, ũgeciria matiracangĩra matira. Ta rĩu no ũkore mũthuri wĩna premature ejaculation na akorwo nĩ mawĩigwi ũguo ndagĩtarĩ auga, no akorwo nĩ mawĩigwi make, nĩ emotions iria enacio, nĩ meciria nĩ childhood issues enacio, ka kairĩtu atũnganire nako gakĩmwĩra anga we ndũhotaga ũndũ, something emotional. Emotional. No tũrenda kũmĩ blame na rĩrĩ na tugaga ĩhĩ anga ithuĩ nĩ tũkoragwo ũguo, anga nĩ tũkoragwo atĩa. Yani, what I'm saying is, mwĩroreri, nĩ wega ũgethuthuragia na ũgakoragwo na individual responsibility atĩ ũhoni mũtũrĩre mwega ũguo tũraria ũhoro wa legacy haha. Legacy ĩyo rĩ, it is a personal individual responsibility. Ndĩrageria kũmiuga na Gĩkũyũ atĩ nĩwe we mwene wĩte Wĩigĩrĩrĩki waku. Wĩigĩrĩrĩki waku. Wĩigĩrĩrĩki waku. Ũkorwo nĩ ũramenya ũkoria ũgathiĩ mbere ya Ngai waku ũkamũria atĩrĩ, "Ngai wanyũmbire thĩ ĩno ngekaga atĩa?" Ti gũthiĩ gũtindaga ũkĩmwĩra Ngai ona ndũrĩ wanjĩra nĩ atĩa. Rĩu ĩ wĩna matũkũya maingĩ ngoro yaku, no nĩũrenda kũ blame mũthuri waku, ciana, anga mbeca, anga kasongo, anga maũndũ ta macio mothe tũracaria no tũngĩ blame, no ti ithuĩ enyewe. Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nyonete mũno ĩrĩa ĩrachangira gũkorwo twĩna mathĩna mangĩ maingĩ mongereire. Ogo mũndũ e kĩhiko-inĩ Kĩhiko-inĩ. ũrenda kuonania mũtumia waku nĩwe Nĩwe wĩna mũũru. thĩna, na akorwo wĩ mũthuri Nĩ ũrenda mũtumia waku ĩkorwo nĩwe mũru. We are Yani bringing kwĩ each andũ other. matũraga macaragia rĩrĩ nũ mũru tiga niĩ, morotaga ũguo makariganĩrwo twara tũtũ tũtatũ nĩo meorotete, matiririkanaga kwĩrora. So nĩkĩo tũrakora rĩngĩ kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa society itũ, ona kanitha-inĩ ũcio andũ aingĩ nĩ ũ No kuorota na no kuorota. Ndararirikana we kwĩrora yũria atĩrĩ, niĩ what have I contributed? So ona thirikari itũ ĩgĩkinyaga hau rĩ, what have we contributed? Kanitha Ona ithuĩ witũ twathuranire. ũgĩthiaga rĩ, what have I contributed? Niĩ nĩgetha ndware ũguo ndwarĩte, what have I contributed? So that is the biggest challenge nyonete ĩrĩa tũtarenda kũ break down, na ngwĩciria nĩkĩo tũkoragwo na show ĩno ya kwĩbanga. Twĩ haha tũkaga tũka break down maũndũ maya mothe, tũkamonia atĩrĩrĩ, healing ndĩrauma tu o hau harĩa wathire atĩ ũtũrage ũblamage ndawa ndanyuire ici ĩ cikĩraga wĩra ĩ kĩra ndagĩtarĩ anyongerere ingĩ. Nĩ mũtionaga maũndũ ta macio, akwĩra icio rĩ nĩ cinyimbagia magũrũ ĩ, no ndarenda gwĩka the individual responsibility arĩ ngũnyua maĩ, ngome, ndĩe, njarie wega na andũ, ndekanĩre nĩgetha ndawa ici Ona in cikĩrute fact, na wĩra. Bibilia nĩ yugaga atĩrĩrĩ, ona tũkĩ atĩ yani ndũngĩhota kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ we ũtambĩte Ũteyambĩte. kamwenda. It Actually, should start with you. That's the summary. Atĩ andũ aingĩ mũno mũno maita maingĩ nĩ ndĩkoraga obici yakwa mũndũ aingĩra, mwaria nake ũkarealize ndeyendete, no arenda kũ blame arĩa matinyendete, matinyonaga wega. Twambĩrĩrie na kwĩyenda, full stop. And finally, especially this Central Kenya rĩ, wonaga mũndũ nĩ aigĩte thĩinĩ wa farming, no ng'ombe yake nĩ amĩheaga cumbĩ wa ũrugarĩ, nĩ amĩheaga ndawa cia njoka, nĩ amĩroraga, nĩ Nowe. amĩtĩkagĩra, nowe mwenyewe mũrĩmi Nderoraga. Ndĩra challenge ngurubu ona ndĩra akĩendia iria ndakĩendagia rĩothe. Rĩothe agatigwo atarĩ. Ndĩra challenge ngurubu ĩ ndĩrarĩ nayo, ndĩramoria atĩrĩrĩ, how come ithuĩ, na ndiũĩ kana ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩguo cireka, tũreyũraga tũgetungumania? Nĩgetha twake nyũmba ya ngoroba. O rĩrĩ yarĩka rĩ, nĩ ũndũ wa stress iria wagĩire ũgĩaka nyũmba ĩyo rĩ, pressure ĩkaingĩra, cukari ĩkaingĩra, kana ngoroba icio ũkaremwo nĩ kwambata tondũ maru nĩ mathirire. So nyũmba ĩyo yarĩ yake. We nĩ ũndũ ũrĩkũ, Pastor Sue, wonete it is affecting our society? Tondũ o ũguo ndĩiga atĩrĩrĩ, tũtiendete mũndũ arĩithagia ng'ombe, ũkendia, ũkwendagia irio kiro 20, ũkendia 20, ũgetigĩra kanuthu, ũkagũra cukari Alafu mbeca ũrĩa ũtarabatara ũkagũkũrire. Yes, mbeca ici warĩhwo rĩ, ũgathiĩ kũgũra ng'ombe irio na cumbĩ, we ũgatigwo ũtarĩ o ng'ombe ĩno noyo ũracokeria. So ona ng'ombe nĩcio ciĩ bata. Rĩu ũrakĩũria gatagatĩ gaku na ng'ombe rĩ, nũ wĩra bata? Nũ ng'ombe? Wow. Ehe. I think I would echo ũrĩa tata wa Mũrĩo auga, Karo, and I think that speaks to every one of us, tondũ the same challenges ona nĩ nyonete. Alternatively, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ndĩ ndagĩtarĩ, ndĩ pastor na ndĩ mũtarani, he maũndũ nyonete ma bata mũno. Ũndũ wa mbere nĩ kuona ũrĩa mũthuri na mũtumia, andũ ũra sense onawe ũkĩmakancu, ũkaigua andũ aya nĩ Ngai wamanyitanithirie. Ngĩona ũrĩa mũthuri aregaga gũthikĩrĩria mũtumia, nake mũtumia akaga gũthikĩrĩria mũthuri, ngona potential ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa couple ĩno, kũrĩa mangĩrĩ ũkoma nĩ mathikanĩrĩirie. Ũkaigua atĩ mũthuri athikagĩrĩria arata na andũ a rika rĩake, nake mũtumia ataragwo nĩ kũrĩa arutaga wĩra kana atumia aratindania namo. Ndamarora ngamaiguĩra tha, ngaigua ta ingĩmahingũra maitho ma kĩroho, tondũ ndĩramona me kũndũ kũraihu mũno. Ona nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ manĩ kancũ, ti njagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ndĩ makancũ nĩ ũndũ wa ũrĩa manjirie wega. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩega mũno, kuona atĩrĩrĩ, anja ya bamĩrĩ ĩno rĩ, ĩ thĩinĩ wa mũtumia na ĩ thĩinĩ wa mũthuri, no haha nĩ mekĩrĩtwo katĩini, matirona. Arona mũthuri nĩwe mũru, akona mũtumia nĩwe mũru. Ũkageria ũkageria kũmacokanĩria meciria mao nĩgetha mone atĩrĩrĩ, atĩ ũteithio wao wĩ thĩinĩ wao rĩ. Ũndũ ũcio niĩ nĩ ũtũmaga njigue kĩeha mũno, kuona potential ya family ĩgĩũka thĩ, na ngona matua marĩa matuĩtwo nĩ mũthuri kana magatuo nĩ mũtumia, na ũrĩa mekũ affect ciana innocent itarĩ ho mũkĩendana, na ciana ici ũrĩa igũtuĩka psychologically affected nĩ ũndũ wa matua marĩa mũrenda gwĩka. Ndarora ngaigua kĩeha nĩ kuona atĩrĩrĩ, andũ aya gũtirĩ kĩndũ matarĩ nakĩo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũnjĩkĩraga kĩeha thĩinĩ wa counseling. Ũndũ ũngĩ nyonaga kanitha-inĩ nĩ andũ arĩa mokaga kanitha, na mũndũ ndokĩte nĩgetha arathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai, okĩte tarĩ roroko. Iyo nĩ ũkuona mũndũ ũyũ onakorwo nĩ egũkĩte kanitha rĩ, it was just for the sake katauma na kũndũ gwa gũthiĩ. Handũ amenye atĩrĩrĩ, ũroka kanitha, we nĩwe, you are the beneficiary. Rĩrĩa wathi kanitha, ũrĩa ũthiaga rĩ, we nĩwe ũgunĩkaga, ti mũtungatĩri ũragunĩkĩra, ti padiri ũragunĩka, ti mũhu. We wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hau ũthikĩrĩrie kiugo. Kiugo kĩu gĩgũteithie meciria, gĩgũteithie ngoro na gĩgũteithie mũtũrĩre-inĩ, nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩrĩre. Ngona ũrĩa andũ moyaga kanitha for granted na kwaga gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Ũkona mũndũ okĩte e Facebook-inĩ na e kanitha, e Instagram, e TikTok, it's casual. Ngarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ waku wa na thĩinĩ rĩ, tondũ ndarĩaga Instagram na social media, arĩaga kiugo kĩa Ngai rĩ, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtongoria meciria maku na mwĩrĩ waku rĩ, ũkarĩkĩrĩria atĩa? Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha, kuona andũ they have no reference for God, especially rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. They have no reference for God. Sunday yatuĩkire nĩyo hingo ya magongona ma gũthĩnja, ma gũthi party, party after party, nĩyo tũpatĩaga. Andũ atũthi tũcokerie Ngai ngatho, tũkona tarĩ mũtũrĩre mũtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ maitũ, no wĩke ũrĩa ũkwenda. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha mũno, kuona maũndũ marĩa tũtiganĩrĩtie ma Ngai na tũkanjia gũbuata human wisdom, tũgĩciria atĩ gwĩ kũndũ tũrathiĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha mũno. Ũndũ ũngĩ wa ngĩũka gũthondeka rwaru nĩ ũrĩa mũrwaru okaga, ngamũthikĩrĩria, ngaigua narĩ ũkorwo ma kuma rĩa twanjirie gũkaga haha 2021 rĩ, twĩna Dr. Inyathio na Karoi, maũndũ maya tũtũraga tũmacokagĩra. Ũgakora atĩ mũthuri ũyũ matirĩ meka na mĩaka 4 kana mĩaka 5, mũtumia nĩ agĩire thĩna, anga nĩ aturagwo, mũthuri aita, anga nĩ araruta discharge. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũgĩũkaga kwĩbanga nĩ ũndũ wa kĩ? Na tũkaha na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna thĩna, na tũkaheana namba citũ, wĩ hau wĩna thĩna wa mũkio, wĩna cukari, wĩna BP, wĩna handũ haragũtura, no ndũrĩ, you don't care. What are you waiting for? Ũreterera gĩkuũ, arabu ũgapanish mũtumia waku na ũgapanish mũthuri waku, na hena solution ũhoro wa gũcererwo kũ act nĩgetha wethe kĩhonia gĩaku. Niĩ rekei ndĩmwĩre, niĩ ndihana ũguo. Niĩ ingĩgĩa na thĩna nginya wa family, ngũmwĩta inyuothe mũke mũtũteithie twĩna mũnene. Niĩ ndingĩkira. Niĩ siwezi nyamaza Ngugi, angĩkorwo nĩ ngũmenya no ũndeithie, niĩ ngũgwetha biũ kũrĩa ngũkũruta. Niĩ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie, tondũ ũngĩona ũkĩhĩtũkĩra ũndũ, hena mũndũ warĩ mbere yaku akĩhĩtũkĩra ũndũ ũcio. Ndĩrenda kũmenya wekire atĩa nĩgetha ũhote gũtoborania. Beautiful. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro njĩkĩraga kĩeha kuona atĩ kwĩna solution, no mũndũ akirĩte ũguo etereire solution nĩ ĩkauma kũndũ kũngĩ, na we ndũrenda gũ take personal initiative ya gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marakũgia. Thank you. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha. Ona nginya ona ithuĩ rĩmwe sometimes mũndũ nĩaiguaga mwĩrĩ ndũraigua wega, no ũgaikaraga mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka Imagine. 3, what are ũreterera kĩ mwĩrĩ? Ũgacoka Rĩrĩa mũrimũ ũkeragwo ũgathiĩ atĩrĩ, ũneneheire rĩ, nĩguo ũrateng'era ũkeragwo thibitarĩ. atĩrĩ wĩna cancer stage 4. Na anjirie tene, ũkaigua mwĩrĩ ũcio waku ti ũrĩa wa tene. Cukari ũgakoraga rĩu no ũthecirwo, no ũngĩanjirio na ndawa no thondekwo ũhoro wa diet. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha ngona atĩrĩrĩ, this is a chronic condition, this is not an acute. Acute nĩ kĩndũ gĩũkaga hi na hi. Ngaigua kĩeha nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, why are you not seeking help? Ugoka the last minute, kila mtu anakimbia. Alafu tondũ niende, ũgacoka ũgakua indo ciothe iria mwathũkũmire na mũkaguo na ciana ciothe igathiĩ within a short time nĩ ũndũ wa mũndũ gũcererwo na twĩ kaũndũ kau Gĩkũyũ kwamba kũrorereria ũndũ handũ ũgĩe na conviction kwanza. Maũndũ magũkonie we mũtumia waku na mũthuri na ciana ti andũ magweterera. Waigua kwĩna kaũndũ, hanyũka na ihenya. Ta rĩu he mũthuri ũranjĩraga mathakaga mũbira atĩ akĩgũthwo nyee ituraga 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 iturĩte kwenda kufanywa scan, ciathũkire ciothe. Suppose nĩ okire immediately, to no nginya ũkorwo no nginya agĩre no nginya ũkorwo kagĩre na torsion of the testes. Itigwo ndagĩtarĩ nĩ njigua ũkĩaria ũhoro ũcio. Ta makanyee ciothe rĩu no irutirwo. Ngamũria atĩrĩ, wagũthirwo rĩ? Ndagũthirwo last year, no ngoretwo ngĩnyua APC, anga ngĩnyua anga Panadol. Ũkamũria nĩkĩ we nye nye na nĩguo mũtũrĩre waku ũrĩ nye nye ciaku nĩ very important. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atuĩke mũndũ mũrũme. Ũkona nĩ tũceragĩrwo mũno na gũcinjia. Ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa mũgĩkũyũ, no nĩwona tribes ici ingĩ gũtirĩ andũ mateng'agĩra ũteithio, and you know what I'm talking about. Gũtirĩ andũ mateng'agĩra ũteithio ta tribes ici cingĩ. Ndĩrakwĩra arwaru aitũ ona ti Gĩkũyũ, nĩ mwena ũyũ ũngĩ moka maigua kwĩna ndagĩtarĩ genuine, ũkona nĩ mokire. Ũkaigua mũndũ aumire Mpeketoni, mũndũ aumire Garissa, mũndũ aumire Busia, nginya agakũmakia na Niĩ ona ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, Niĩ ũndũ ũcio nĩ ũmakagia. Tondũ niĩ ndĩ mũcirika na ndĩ mũrata wa Apostle Maina Ng'ang'a rĩ, we ndũthikagĩria andũ acio moimĩte na gũkũ Kitale, ũrĩa ũngĩ umĩte Busia. Good. Tau nĩ njĩra ya kuona chamukuo. So mũndũ wothe nĩ arendwo, yani nĩkĩĩ tũtige gũtĩka things for For granted. granted. Ici tũraria nawe ũguo, na mwaka na nuthu kwĩna andũ mathamire kuma bũrũri itekũgweta nĩ ũrĩkũ wa Afrika, marĩhaga rent o mũthenya, na rĩu mokĩte me ngurubu nene mũno me ha Parklands. Ndĩramona na matiaragia Gĩthũngũ, no rĩrĩa ũmwe wao ahonire metanire oh Othe. Mokaga makĩrehanaga tondũ Makĩrehanaga, matirenda makĩrehanaga. kũrarĩria na marahaica ndege magoka gũkũ Imagine. Imagine. Gũtũcaria. Kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga nĩ rĩrĩ, Ĩĩ, tũkĩrĩkĩrĩria. On that point, nĩ kuona atĩrĩrĩ, mũthuri na mũtumia mwanjirie tũmaũndũ tũnini kũhĩtania, mũgĩciria nĩ kaũndũ ti kaũndũ kanene, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩ mũthuri, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ oete mũritũ mũno na kwĩ mũtumia. Gwĩka atĩa? Taking things for granted. Kũhũthĩrĩria. Kũhũthĩrĩria. Mũgacoka mũgĩũka gwĩ counselor kamũrenda gũtigana, no ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, kĩrĩa maratiganĩra nĩ wana, no warora nĩ maũndũ tũtũ twanjirie mĩaka mĩingĩ mũno, 5 10 mĩthiru, years, 15, na nĩ Gĩkũyũ gĩkoragwo na thĩna ũcio. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtethire ũteithio o tene mwĩna andũ mangĩhota kũmũ ĩĩ ona twĩ pastor anga counselor anga twĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, why did you have to wait kaũndũ kau ga gweterera rĩrĩa gwathũka biũ na maũndũ maumĩra nja nĩrĩo rĩu ũroka gwetha ũteithio? Thank Ũndũ you. ũcio nĩ tũkwenda tũcorrect. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya ithuĩ twendaga gũka haha gũkũhingũra meciria na mĩthiĩ nĩgetha wone mũtũrĩre na njĩra nyandandandũku. Tondũ wamenya mũtũrĩre ũguo nĩguo we ũbatiĩ kwĩyendera, wambe wĩmenyerere arĩ we, maũndũ mothe no megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Usife moyo. Weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash wĩgwatĩra Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kama tutashinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte mapresident atatũ harĩ mapresident atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo, gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩahũ ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Niĩ ndigambarĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ, star 811 star 487. Karia ngatho cia manyama tondũ twanĩte mwena ithuĩ nĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, tũkwĩraga tũthiĩ na mbere tũkĩarĩrio na maũndũ marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe, na tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩona atĩ andũ arĩa andũ ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũhũthagia maũndũ mũno, especially gwakinya nĩ ũigua nĩ ũrwarire, ũkaga kwĩyenda, ũkaga kwĩrora, maũndũ macio nĩmo twakorwo tũkĩaria haha tũtanathiĩ break. No nĩ ngwĩtĩkĩra gũtambũra andũ maigana na mbere ya tũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ Inyathio. Mũndũ wĩtagwo wa Pae kũrĩa mwena wa Banana ũkaiga I love this program, tuthomaga maũndũ maingĩ mũno. Etagwo wa Park mwena wa Banana era ya Zigithinya, thank you. Mũndũ wĩtagwo Gathoni wa Kenmark Agencies, asante sana. Vaisa wĩ kũrĩa mwena wa Smek Rehabilitation Center, asante sana. Mũnyĩrĩ wa waya wĩ mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Gĩthu wa Koine kuo mwena wa Kamacharia, Bahati, tuko pamoja sana, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo thogonje ndakuona atä å rera njä re pastor cio acokere kiwe wä må ndå mwaganu må no. Ena må wĩtagwo okay, mũndũ wĩtagwo cibũ witũ wĩtagwo Kamau wa Mamu wĩ kũrĩa mwena wa escarpment, ũkaiga aniko geithĩka na ũgeithie ndagĩtarĩ Pastor Sue na Caro Heyo health coach na Inyathiũ, nĩ mũtũkenagia mũno nĩ tondũ wa ũtungata wanyu mũno, tũgacokia ngatho na arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuo ũgĩtũtwarithia hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku, ndagĩtarĩ. Tũrathiĩ tũkĩroraga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa practice-inĩ yaku ya ũndagĩtarĩ wonete ithuĩ ũngĩenda kũ address korwo no ũheo mweke? Rĩu no wahe mweke, ikorwo no heo mweke. Wĩ mũhe rĩu. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmwe tu gĩkoragwo kĩndakarĩtie mũno rĩ, nĩ kwaga kũiganĩra, nĩ nyeuthi gwĩciria ta gũtarĩ na culture ya ũrĩgĩtarĩ, ta gũtarĩ na culture ya gũciarana, ta gũtarĩ na culture ya gwĩkana, tarĩ hĩndĩ no nginya athome ũrĩa athũngũ mekaga. Ũgakorera rĩrĩ, mũirĩtu angĩagire mwana rĩ, nĩ oragia tatawe. Rĩu rĩ, nĩ Facebook kana ũthũngũ, ũthũngũ ũrĩa naguo ũkamũrehere gĩthĩna ĩ, tondũ egũthiĩ kaunta-inĩ na inyuĩ ma professionals ĩ, egũthiĩ kaunta-inĩ ya pharmacy akauga, "Niĩ ndiragĩa nda rĩu ndĩna mwaka na nuthu na ndiroha nda." Akerwo kembũrũgũtũ. Rĩu rĩ, nĩoya ũthũngũ na ndanenjera, no ũkorwo na thĩna ti mũnene, nĩoya maheni, indo iria iremete na kũu rĩ, ikarehwo gũkũ. Rĩu rĩ, ngona andũ aitũ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ithuĩ ta andũ airũ rĩ, nĩ twarĩ na culture. Ona ndĩrathomire handũ ndĩraigua atĩrĩrĩ, mwĩkanĩre wa andũ airũ rĩ, wa kĩhiko rĩ, nĩ mwega gũcinda wa athũngũ mokaga gũthoma gũkũ. No rĩu Tondũ ithuĩ nĩkĩ twĩkanaga nakĩo? Tondũ inyuĩ mũkoragwo mwĩ natural. Rĩu ũkoragwo kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩkaga rĩ, nyeuthi rĩ, evolution-inĩ rĩ, inyuĩ mũkoragwo mwĩ very natural. Harĩa mũkuhĩrĩirie rĩ, mũkuhĩrĩirie na mwena ũrĩa ũngĩ, mũtuhĩrĩirie na gũkũ gwa gwĩkana na mĩbira na gwa gwĩkana na macini cia vibrator, mũkuhĩrĩirie na kũrĩa kũngĩ. Rĩu koguo rĩ, niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndakaragia na handũ harĩa ndindagĩrĩra mũno nĩ mĩciĩ ĩigwo na ũafrika ũrĩa original, ũndũire. Twambĩrĩrie na harĩa ũrĩa twekaga, ũrĩa mũirĩtu ambĩrĩria kũgĩa na tũnyondo na ambĩrĩria kũmenya gwĩkwo kana gwĩkana, mwanake nĩ aramenya gwĩkana, anyitagwo nĩ mama we kana nĩ mũndũ nĩ tata we kana nĩ mũndũ wa itũra, agathomithio. Rĩu twathire tũgĩũka haha gatagatĩ. Matirathomithĩka, nĩ matigĩthomete Google. Google ĩyo ĩkĩrĩ maheni. We ũraigua, we ndũraigua, we ndagĩtarĩ, ũguo kũratuĩka atĩ thaa ici andũ na matirenda marenda mena tũmĩthuri megũrĩire twa kũmathiũrũrũka kũu ũtukũ. One rĩu mahĩtia marĩa mekuoneka nĩ rĩrĩ, Sex toys. Sex toys icio rĩ, na na kwĩna vibrator icio. Atumia matũgũrĩte. Mũno. Na nĩ kũrĩ ici ingĩ. Rĩu ũcio nĩ mũndũrũme ĩ, mũndũrũme nĩ agũra Samantha ĩ. Na pussy, na pussy pocket, tũ vagina tũrathondekwo na silicone, ndagĩtarĩ. Kahana ka vagina harĩa waiguĩra mũkio, ũgathiĩ ũgeka, ũgacoka ũgathiĩ ũgagathambia sinki-inĩ, ũgagekĩra mũhuko. Imagine. Kara kahana atĩa kau? Kahana vagina biũ, nginya gathondeketwo nginya kena ta ruga s nginya folds, so na nĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩka ũrĩa ũgatonya thĩinĩ. Ĩĩ, ũgaikia mũhuko. Ĩyo nĩ Kena nginya masturbation kamũhuko ya kayo. macini. Na kaba ũgĩkĩona Ũkaigua ta Na rĩu nĩgegwĩkĩrwo kĩndũ kĩhiũ nĩgetha ũhiũhĩrwo. Karetwo pussy pocket. Pussy pocket nĩ rĩrĩ. Arĩa matũiyũrĩtie mĩhuko biũ. Na rĩu rĩ, one We rĩu kĩndũ ndagĩtarĩ, nĩ ũkonete? Aca, ndikonete na ndikwenda gũkona, ndikwenda kau. Nake mũrũngarũ ũyũ eke atĩa? Waganu ũrĩa wĩkuo nĩ mũritũ. Mũritũ. Na nĩ kũgerekania. Rĩu nyamũ icio cirauma na kũu rĩ, Na nĩ kwĩgerekania including na ũthũngũ. Including atĩ ndingĩnyua, ndingĩkana itanyuĩte Viagra. Viagra, ndingĩkana itanyuĩte Vega. Ndiũĩ kana andũ acio nĩ marĩtũthitanga nĩ gũcambia nyamũ ciao. Atĩrĩrĩ, na ithuĩ nĩ twarĩ na style citũ. Nĩ twarĩ na mĩtĩ itũ, Kwĩna twarĩ na mĩtĩ mĩrĩre mĩingĩ itũ, ya mĩtĩ Kwanza ya mĩingĩ mũkio. mĩega. Yes. Ya ona nĩ ithuĩ twatwaraga na kũu rũraya, na rĩu ona mĩtĩ ona ya kĩndũ ta gatego yauma gũkũ ĩgathiĩ Ciĩho, kũ. ciĩho, ya, Nĩ ĩho. ndĩrakena mũno tondũ mũtaaramu wa mĩtĩ e Ĩho, haha. ĩho Etagwo mĩtĩ ĩyo Carol, yothe. health coach. Na ndiumaga rũraya, ĩ hau haku nja, Nja. wĩ Ĩ hau, nayo wĩ hau. nayo Nayo hau. hau. Rĩu rĩ, tũgatuĩka atĩrĩrĩ, maũndũ mothe ĩyo na mĩario, ũkaigua kana rĩ karia gĩthũngũ kĩbogotharĩ gĩtarĩ kĩega rĩ. Atĩ kau nĩko kega. Gaka nĩ kogĩ, ũyũ ohĩgire ma Ngai ĩ. Na rĩu rĩ, kĩanyu Ndoĩ ndaithĩrĩtie. Gĩkũyũ. Gũtirĩ mũcaina wambaga gũthoma Language gĩthũngũ. ĩngĩ. Gũtirĩ mũjapani wambaga gũthoma language ĩngĩ. Oĩ Wambaga na gũthoma athiĩ na athiĩ gĩkwao. ona athiĩ United Nations, athiĩ New York, aragia kĩjapani, mũroigua mũroikara. Nĩ Mwethe thĩna mũndũ wa wanyu. kũ-interpret. Rĩu nĩ ũhoro wanyu. Na Rĩu rĩu koguo rĩ, ũcio noguo njĩtĩkĩria tu ngũtinie nguongerere ga point kangĩ. Ũcio noguo thĩna ũrĩa twĩ naguo, atĩ ithuĩ nĩ tũretungumania mĩkondo ĩrĩa ũtindaga ũgĩtwĩra. Mũndũ agetungumania akahanda mĩkondo ĩka 3, cikahaica ndege ĩgathiĩ rũraya, agacokerio ndawa cia pressure, na hĩndĩ ĩyo ndawa ya pressure nĩ mbegũ ya ikondo rĩu na ikondo rĩu. Akaga kũrĩa mahuti macio ma mĩkondo, akaga kũhũthĩra ikondo rĩu we mwene, akendia ciothe. Ndoĩ nĩkĩ cigathiĩ gĩkĩ. ndege ĩgacoka ĩna Ĩna ndawa cia ndawa cia pressure. Ndĩkĩroragĩrwo na mahũa. Maũndũ ma ndawa cia gũ family planning, twetĩkĩririe, tweciririe ĩrĩa yumĩte kwĩ mũthũngũ nĩyo njega, na nĩ twarĩ na njĩra citũ cia gwĩka cia ũguo. family planning. Which is Rĩu kĩndũ kĩrĩa niĩ kĩngiĩte mĩaka 51 nĩ kweheria hakiri cia atĩ no nginya hake tũmaguta haha nĩgetha njigue mũrĩo, no nginya njarie ndawa na nĩgetha njiare nĩgetha mahatha. Ngũrĩre. Hapana, rudi mashambani, rudi kwa familia, rudi kwa desturi ya kawaida, go back to the people. Na rĩu rĩ, ndawa ici rĩ ciauma na kũu, ciathire ũguo, igĩthiĩ ũguo ndiũĩ no amerire atĩrĩrĩ, ona ũrĩa mũndũ e mwerũ rĩ, ta rĩu pastor nĩ mwerũ mũno rĩ, noguo e Atĩ mũthaka. Atĩ rĩu nĩwe mũthaka. Hatarĩ ũrimũ. Gũthiĩ Na nĩwe gũthiĩ mũũgĩ. kwĩruta Rĩu marehaka ngothi. makehaka, hena cio marathecwo, magathecwo nĩgetha meruhe. Meruhe. Marathecwo nyamũ twĩtaga steroids. Na mũmenye ndawa icio cia kũmũthakaria, ndawa icio cia kũmũtua erũ ererũ, ndawa icio itũ mũhakaga na gũkũ nĩgetha atĩ mũndũrũme aigue ũkĩnunga wega, ndaiguaga we, akoragwo mũnyamũ wake ũrorete mbere, amenyaga ũhoro wa Arabu ĩ. Wĩtĩkio ũndũ ũcio nĩũtuĩkĩte, ndena mwana mũtwarithia ũngĩ wa bodaboda ndĩronire handũ, na nĩ mũndũrũme na nĩ mũthuri mũkũrũ, ahakĩtwo njamba ĩyo akerũha. Ĩni na Ĩni. ndĩramenya atĩrĩrĩ, effect ĩrathiĩ to the liver. Na ndũĩ ruo Gũtirĩ Liver- kĩndũ gĩthũkagia ini, liver, Liver ta and the nyamũ icio kidney. and the kidneys. Rĩu nĩkĩo ũrona nginya thaa ici nĩ mararega andũ, nĩ ũrona mũndũ akarega kũrĩa wega, kwĩrora wega, ongerera kiro nyingĩ, akoya ndawa cia cukari, akanjia gwĩtheca nacio nĩgetha kiro cikũrũke. Aretheca na ndawa cia Andũ maretheca cukari. ndawa cia cukari. Akagĩa na mĩrimũ ĩngĩ rĩu cia ya kuma side effect cia ndawa. Agathiĩ akagĩa na ngothi ĩngĩ ĩtarĩ yake. Ĩtarĩ yake. Agĩthiĩ gũkinya mĩaka 35 nginya Higo 50 cikarega. rĩ, akagĩa mabu ya Australia haha. Good. Akahana Na andũ atatũ ũthiũ ũmwe. Ũthiũ ũmwe rĩ, ũkonaga haha nĩ ha black na haha nĩ ha black. Acoka na agoka kwĩ gatagatĩ. ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ndeithia. Ndagĩtarĩ, Karo nduta ndeithia. Nduta rĩrĩ, nduta iroruha ici, nduta irema ici. Wageria gwĩciria nĩkĩ ekĩte, nĩ betamethasone. Ehakire. Nĩ Steroids. betamethasone, nĩ Thikũ icio na steroids. antifungal creams nĩcio mehakaga nĩgetha Marehaka, aterũhe na akorwo ndĩmũkanagia clean. kĩndũ gĩothe kwanja kĩna Can you B imagine? atĩ gĩthiĩ kũrĩkia harĩa ĩretwo Clozopine, B, Son. Agado B. Betason, Betason. Hydroquinone. Hydroquinone. Quinone, Icio ciothe ithiaga higo, igagũthũkia higo, igacoka ikaumĩra, itiĩtĩkagĩria cells ici cigĩe na melanin. Melanin. Ciaga melanin, ũgathũka makĩria. Ũkagĩa na Ũgeciria wĩ cancer mwerũ. ya Rĩu the rĩ, skin. Mũtigane na ndawa ciumĩte rũraya. Rĩu ndĩraiguire ona kwĩna ingĩ cia gũtũma mũirĩtu ende mũndũ o ta iria ciarĩ kuo cia tene. Mũirĩtu arekĩrwo nĩgetha ende kĩ? Ĩ, nĩgetha akene ũ, nĩgetha Mũkio. mũkio Mũkio wongererwo. Wongerereke. Mũkio. Na mũkio rĩ, waheanĩtwo, njũragia atĩrĩrĩ, nyamũ ici rĩ, Nĩ gũthecwo gũthecwo kana nĩ kũnyua kũnyua rĩu? Ũgathecwo na ũkanyua. Gũthecwo. Gũthecwo na ũkanyua. Na gwĩ cia kũnyua ndarenda. Yathecwo akongerera rugarĩ. Ĩ, akaiguaga rĩu ũmũthĩ no nginya ekwo, na agacaria mwĩkani, aga gwĩkwo, aga mwĩkani rĩ, akoya ciara ciake igĩrĩ, Oh my God. akanyita gũkũ. Kana Akĩinia- vibrator. Kana vibrator. Rĩu mũtino ũrĩa ũgũkĩoneka nĩ rĩrĩ rĩa mũico rĩ, gĩgakorogocokana ta kĩheti puku. Rĩu Andũ matireciria. Yes, yes. Mũciari wa matukũ maya gwitũ kũmũtara ũngĩmũtara atĩa? He mũciari wa matukũ maya, ndagũthaitha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, don't stay in ignorance. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ marĩa mara trend, ũkamenya nĩgetha ũhote gũtara mũirĩtu waku na mwanake waku. No muonie consequences tondũ kĩrĩa gĩteithagia ciana nĩ kũmonia consequences. Consequences nĩ kĩĩ? Nĩ kĩĩ, what is the disadvantage ya kĩndũ kĩu areka? Mũkaikara na mwana mũka Umithio nĩ ũrĩkũ? Ĩ, umithio nĩ ũrĩkũ? Ũgakinya ha? Gũgakinya ha? Tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ, nĩ anjirie sex mapema. Wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, gwĩkana rĩ, gũkoragwo na consequence 1 2 3. Kwanza ndagĩtarĩ Nyathio nĩ augaga tũirĩtu tũrĩa tũnini twanjagia sex 10 years, 12 years, tha 15 years, ũtakũrĩte kĩga gĩaku, nĩ ũkoragwo na chance ya kũgĩa na cervical cancer nĩ ũndũ wa HPV, human papilloma virus. Wona yanjia gũkũnyita tene, ũgũkua tene, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakua nĩ kwaga gwĩkwo. No twĩna andũ aingĩ mũno tũthikĩte, athuri aitũ, atumia aitũ, our brothers and sisters na cousins, nĩ ũndũ wa sex. Koguo no nginya ũgaikara na mwana mũkaria cararũkũ. Kĩrĩra gĩtirĩ thoni. Wenda kũheana kĩrĩra, wanjie kũhũthĩra marĩtwa na gũkũ na kũrĩa, mwana ũcio ndekũnyita. Na ciana citũ cia Gen Z na Alpha irenda ũmere ma. Wamera ma, nĩ megũthiĩ magũthikĩrĩrie na agagũthi kona mwana ũcio nĩ acenjia. No ũhoro ũyũ wa kũreraga ciana ũrĩa twarerirwo, ũndũ ũcio nĩguo ũrarehe thĩna. Mwana no nginya ũmwĩre ma merĩa ya ma, atĩ ona angĩthiĩ handũ hangĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ekwĩrwo no kegũcokerithio ũma ũcio. Koguo aciari, ũguo tũrehitha tũkĩendaga ciana citũ ithomithio nĩ internet na social media, nĩkĩo ũrona makĩũra, tondũ social media ĩihũrĩte andũ aingĩ mũno. Mara ũkaigua mũndũ ũraumĩra atĩ akauga, na ti mũndũ wĩna ona ũndagĩtarĩ, nataka kusema masturbation is very good, wachana na hizo fara wanasemanga usimasturbate. Ithuĩ ndũtũrie, ithuĩ nithuĩ tũthondekaga arwaru. Arĩa maigaga atĩ- Imagine, maigaga atĩ ni kwanza njigua ruo mũno. Kunyonga sio mbaya, Sio mbaya. bora usibadilishe mkono, hiyo ni maraya. Imagine. Mũndũ akarũgama akanjia ku advice ciana Ona we citũ. ndũrega kuona mwanake bathi akĩnyonga man kĩkĩtie moko mũhuko. Thank you. Bathi-inĩ. Bathi-inĩ nĩ ndamĩonire. Ũguo ta kĩrĩa, ta kĩburi. Nĩ ndamĩonire. Ndĩrathondeka Nĩ ĩ. ndamĩonire. Marĩte raini bengi rĩ, nĩ araita. Igua. Akona mũirĩtu ũyũ wĩ mbere yake rĩ, arora toguo rĩu tũirĩtu tũtũ twerĩ twĩ tũthaka rĩ, Agaita. Agaita. Imagine. We ndũnaigua arũme na gũkũ beri, tondũ beri nĩ ĩnyitanĩte ũguo, athiaga akarũgama thutha wa mũtumia ũrĩa ũngĩ, agaikara ũguo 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 ũguo. Ona nĩ thondekete ario agoka. Imagine. Agoka agĩkinya nĩ itĩkire, agĩciria ona teciria ona ta arahutia Premature ejaculation. No, na rĩu ũcoke ũkore andũ maramera ciana citũ, maramera atĩrĩrĩ, atĩ wachana na hawa fara wanasema ati kunyonga ni mbaya, mimi unyo, na nĩ maheni. Please, ndamũthaitha ta ũrĩa mũtũraga Onakorwo nĩ muoyo. aranyonga rĩ, Tarĩria ciana ciaku. Consequences harĩa mũico-inĩ biũ Thank rĩ, you. akarigĩrĩria Yakorwo ĩkĩ. akarigĩrĩria kwaga ciana, Thank you. akarigĩrĩria kwaga kwenda mũtumia wake, Kwĩmena. Na kwĩmena. Akarigĩrĩria kũrigwo nĩkĩ na nĩ marĩhaga nĩ gũka kanjĩra niĩ njehereria rĩrĩ kwĩĩka ĩ iyo kunyonga man kĩ njehereria ĩ na nĩ gũkũrĩha kĩrĩa gĩothe Ndĩronire Nĩwaigua? mwanake wa mĩaka 32 ekĩte ũguo nginya agacũnũke, yani penis yake nĩ njũnũku biũ, na njĩrĩte ageretie gũtiga akaremwo. Rĩu igua. Kahaterega mwanake ũmwe gũtũhũrĩra haha atĩ araruta wĩra ũcio nginya akaringĩka eiguaga mũthenya ũyũ ũngĩ. Igua rĩu nona. Reke ngwĩre. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ageretie gũtiga, agathiĩ nginya kũndũ kwĩna heho akaremwo, Akaikia akageria ibuba- kũikia itangi rĩa ibuba- maĩ maĩ. mahehu. Ũi mwathani. Akaikia maĩ mahehu, o akiuga akaigua e mũhiũ. Akaremwo. Ma mangĩmenya maithori marĩa tũrĩragĩrwo obici. Maithori marĩa tũrĩragĩrwo ma obici citũ. Andũ mokĩte ma mena side effect cia masturbation, ma ndũngĩnyonga nĩ gũtirĩ kĩndũ Ona thaithaga gũkĩrĩ ciana rĩrĩ, ciakwa. kei ndĩmwĩre inyuĩ mũratuona, Yes, kei ndĩmwĩre ndagĩtarĩ. ona kaũndũ kangĩ, nĩ kũrĩ arũme marera arĩa angĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndiaciarĩtwo ndĩ mũndũrũme, ndaciarĩtwo ndĩ mũtumia, njĩka. Thank you. Rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ genetically gũtirĩ. Agĩciarĩtwo Gũtirĩ. atĩ Gũtirĩ. 50 years down the line in the practice, na nĩ thiĩte mabũrũri maingĩ, gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo ena genetics cia ũtumia na nĩ mũndũrũme. Hakuna. Gũtirĩ That's mũndũ not waciarĩtwo possible. ena nĩ kũmenyera kamwĩmenyero kamwĩmenyero kana kĩguoya kĩho. Ta rĩu rĩ, ngaigua thuti kei heana example naniĩ ngenda karo, ngaremwo nĩ kũmwĩra na nĩ ngwendete. Rĩu in the process rĩ, ngaimaginaga karo, koguo rĩ ngeciria na nĩ ngwĩka karo, na rĩu karo ĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩka rĩ, ndarĩ ho Nĩ physically, ngĩciria. Ĩ meciria-inĩ, wakĩnyita thamuni kana tũguta kana karatathi ka naironi kana method. Ona we mũranjĩraga tũmagĩra taurũ. Taurũ. Kana betũrũ wakane mwaki-inĩ. Ĩ rĩu ũgagĩka atĩ ũgagĩka na nĩ karo na nĩ karo, rĩu ũreka mũndũ ũngĩ, ũreka mũndũ ũtarĩ ho, na ũramwĩka nĩ ũndũ Hakiri-inĩ ciaku rĩ, wĩkĩrire karo na karo rĩ ndarĩ ho, no nĩ no nĩ weka na nĩ warĩkia. Rĩu problem kei ndĩmwĩre harĩa mũico-inĩ, ũgĩaga na kĩndũ kĩndũ gĩtagwo oligospermia, ũkaga sperm iria njega ciothe rĩ, nĩ waitangire. Nĩciathirire. Rĩu rĩ, gĩcoke ũgĩe mũka. Wagĩa mũka rĩ, wageria wathiĩ Nĩ waherithia kũingĩra ũkaigua mwana Hau nĩho ũcio. marĩ. Hau nĩho marĩ na thĩna kũrĩa icagi-inĩ we have this discussion. Ageciria mũthuri wake arega gũkoma nake nĩ tondũ rĩngĩ nĩekaga masturbation. Could it be true? Yes. Ĩĩ ni ona Mũno. kũrĩa arĩkagĩria. You are right. No ti othe. Agathiĩ na Ĩni. mũtumia No akarega ti gũita othe. agathiĩ babu akoya thamuni agaitĩra kũu. Ona Actually, side effect ĩmwe ya masturbation nĩ gũkorwo rĩrĩ, ona no ũthiĩ ũkomage na mũtumia ũcio ũkaga gũita nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ wĩ Wĩike wĩke we. we mwene Wambe nginya Mwenye. ĩtĩke. So kwĩna amwe mekaga ũguo, however ti othe. Ũcio ũrerorera no korwo ti othe mekaga, however yo nĩ ĩingĩhĩte mũno ya masturbation, no nokorwo tiguo kĩu tikĩo tu kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo ndara nĩte na obici gwakwa mokaga makanjĩra rĩmwe na ndĩgũrũkagia gwakwa nĩgetha ndikae mũtumia wakwa, tondũ ndĩrona nĩ arenda na ndatua kwambĩrĩria no ngũita premature ejaculation. Ejaculation. So premature ejaculation ĩyo no ũkorwo ũcio na ndareheirwo nĩ masturbation, areheirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ marĩa tũkugĩte, mĩrĩro, Gacukari, mecirĩria, karenda cukari, kwanjia, ka mathĩna BP. maingĩ. No handũ ha asik ũrĩa ugire, Ĩ, handũ ha ndarenda. asik help rĩ, agatũra akirĩte. So kwĩna athuri aingĩ mena kũu maroka makanjĩra atĩ niĩ gwakwa ndiaga ngegũrũkia kana ngetua ndirenda ũndũ kana ngetua Kana ndĩrenda agetha ndĩrenda mahĩtia, gũkoma, nĩgetha Mũnogu, anga nĩgetha kĩ, rĩrĩ anga- ndikae tondũ ndambĩrĩria na mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ĩgũitĩka mbere ya nyanjĩtie. Nĩwaigua. No ndarenda kuga nĩ kĩ. So sometimes no ĩkorwo ti masturbation, no ĩkorwo ena effect ĩngĩ ta premature Na no premature rĩngĩ ndĩendaga gũthiĩ ejaculation. mathibitarĩ. Yes, premature ejaculation nĩ kuga atĩa? Agacoka gũka rĩrĩa gũgathira age ciana, moranie nĩkĩ. Kana rĩrĩa emenire nginya amwe Kana- makoya mũkanda magathiĩ kwĩita. Ĩni rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio ma rũraya rĩ, Tũtigane namo. ũtanamambĩrĩria rĩ, Na ndagĩtarĩ, tondũ wanacera mabũrũri maingĩ kũngĩra na maingĩ na gũtũkĩra ithuothe rĩ, ndũmere atĩ thĩ yothe tũraga ĩcaragia Afrika ũrĩa ĩngĩũka kuoya kĩrĩa ũrĩa kĩrĩa tũngĩ- gĩgũkũ. Ũtonga. Nĩ ũrĩa twĩna ũtonga Ũtonga mũingĩ mũingĩ. Ũtonga Afrika. mũingĩ wa irio. Gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ tiga na haha South Africa, naho harutaga South Africa na Argentina na hau ũguo South America harutaga makondo marĩa magwetirwo haha nĩ tata wa Nĩ tata Mũrĩo. Wa Mũrĩo. Na njũragia atĩrĩ, na nĩ ngũtũra njũragia gũkũ rĩ, magacambio magetwo maguna ngui. Maguna ngui. Magetanio na kĩndũ kĩũru mũno, na Jesu onake rĩmwe nĩ ahũthire kiugo ngui. Irio cia ciana rĩ, itiheagwo Ona ngui. aigire atĩrĩrĩ, aigire iguoya, magui na maraya makahingĩrio nja ya itũũra. Makaingĩrwo nja ya itũũra. Atĩ maraya, Iguoya, Iguoya. magui, magui na maraya. Na maraya. Koguo kĩgui gĩkĩ rĩ, gĩtirwo itunda rĩrĩ Etwo maguna ngui. Itunda rĩrĩ rĩtiganĩrio na kĩgui rĩ, no Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩretanio rĩega. na ngui rĩ, ndege irũgamĩte ithano ikarutwo itĩ igateo nĩgetha ikuage Nĩgetha makondo citware. maitũ igatwara rũraya, ũtangĩũria we o kwĩyũria kũu wiki rĩ. I think ũrĩa tũrabatara gwĩka rĩ, nĩ tũrabatara andũ gũthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, of which we ignore. Tũrũkĩra nginya andũ aingĩ maratũrĩra hwainĩ ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ andũ makorwo na timetable ya kũmenya atĩrĩ atĩ nĩ arĩa irio iria arĩa rĩ, package ya Ndarĩ. thani ĩrĩa ĩho Aca, rĩ, ũtakĩrĩ okorwo nĩ kũrora. mũtumia akĩruga irigaga atĩrĩrĩ, karangai gĩtheri kĩu, Kĩrĩa kĩho. rũciũ ĩrugai ngima ĩyo, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rugai mũcere ũcio, meciria-inĩ make. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya andũ aya marabanga irio ciao kũruga nĩgetha tweherie mĩrimũ ĩrĩa ĩho rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya kana diet ĩno yothe, tondũ o ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai abangire nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ aheanaga alternative ya kĩndũ. Angĩkorwo protein cionekaga nyama-inĩ, akĩ make sure ona Mĩmera-inĩ ona kwĩnayo. rĩngĩ mboco-inĩ ciĩkuo, Ĩĩ, mboco-inĩ na materere na indo iria ingĩ ciothe ciĩkuo. So gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ haha oige atĩrĩrĩ atĩ ndangĩrĩa balanced diet kana nĩ mũgiĩki ũrĩa wa kangoya. Ũcio na nĩ- Eho so Ona nĩo marĩaga wega Ũcio we nĩ na wa- watho. So nĩ tũrabatara rĩ, nĩ tũrabatara rĩ In fact, ũguo ũrauga ngũgĩrĩria ndĩrenda gũtindĩrĩria right now, according to the Ministry of Health, na ndagĩtarĩ haha nĩ ekũnĩ correct, 20 million Kenyans are anemic. 20 million. Imagine. Tina thakame. 20 million Kenyans. Na managu No, maiyũire ngĩũka- kuo. They are anemic. No ngĩũka harĩ ni ngũkwĩra mũbangi nĩ wongagĩrĩra thakame. Imagine. Full stop. Full stop. 20 million according to the Ministry of Ũyũ Health. Ũyũ wĩtagwo tata wa mũrĩ gũka gwakwa ĩ, akona manyamũ marĩagwo nĩ thungura ĩ, metagwo atĩa? Mathũnga. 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 Mũthũnga. It is Akauga ici- rich ici in nĩ Guys, mboga very njega. rich in calcium. Yes. Yes. Ona thakame ĩcokaga na ihenya Ihenya na na ihenya. ihenya biũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mĩthũga. Coke tũkorwo twĩ anemic nĩkĩ? Imagine 20 Na million ma-spinach. Kenyans are anemic. So, as so we we, are we need this education. We need this education. No Like- kĩeha kĩnene nĩ rĩrĩ, ũguo waiga nguge atĩ nĩ ũkuga wĩ mũthĩni ndũkũrĩa wega, no mũthenya ũrĩa ũkarwara nĩ ũkanjia kũrĩa wega. Nĩ ũkarĩa wega. Warĩkia kũhona, Ona kacha ĩrĩa tũkorwo ũgacoka twĩna, tũcoke tũthiĩ ũrĩa break rĩ, wacoka kacha ĩrĩa ũrimũ. tũkorwo twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, Ĩ. nĩ atĩ mũrwaru no arĩire ngũkũ arwara, Arwara. matunda rĩ, Agacoka. matunda Arĩaga andũ matwaraga thibitarĩ, atĩ ona ũngĩoneka ũkĩgũra matunda taũni ũragia atĩ Marona. wathiĩ kuona ũ thibitarĩ. Kĩa twamba tuikirie hariri tu Nĩma, nĩma. thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga, tũrathiĩ na mbere kũtũkĩria maũndũ maya common tũiginoaga kama Yes. kawaida, magacoka magatuĩka mũrimũ mũnene thĩinĩ wa ũtũũro. Twakũhoya ũtwĩtĩkie twambe tũikĩrie hanini tu thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga, tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Ũrerorera Kameme TV. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time, hihinya star 811 star 227 hasha, wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 227 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash, wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ, star 811 star 487. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria, wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hello wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka, wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka ruo. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Thank you very much, asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Chama tũteng'eragia gũkũ ũrĩa kwenda no amenye matukũ make nĩ matare. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga. Tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtũheaga. Tũkenaga mũno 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 na tũgacokia ngatho. Producer wa tabarĩra etagwo Chamu na Chamu no ũtũbangagĩra maũndũ maya mothe. Nĩ ma. Nĩ mũthuri mwega mũno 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 mũno. No nĩ njikara ngĩmwĩra kĩu ti kĩhoto kĩiganu. Gĩtingĩrũgamio gĩ gika. Hena hena andũ angĩ mamwĩroragĩra. Tũragũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ tũrĩ ta mweri na tabarĩra ya kwĩbanga. Twĩna Njeri Mbemba, John Maina Mũmbui wa mbarĩ ya Eso, thank you. Ĩra tata wa mũrĩo nĩ one term. Okay, thank you, nĩ igua. Mũthenya wa kuma mwega mũno kwĩbanga na mũtumia waku na ciana ciĩtagwo Wycliffe kuma mwena wa Mũngũ-inĩ, thank you. Na arĩa othe maratwĩrora mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũthiaga na mbere gũkorwo tũkĩaria. Ũmũthĩ rĩ, tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũhutagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩthiĩ break rĩ, na we are all discussing maũndũ marĩa mothe na ciũria tũkorwo tũkĩrwo. Angĩkorwo hena kĩndũ kĩgiĩ atumia makoretwo makiuga nĩ atĩ athuri ao, nĩ tũiga kwĩna andũ angĩ mekĩte masturbation na angĩ na angĩ. Angĩkorwo hena LGBT rĩ, nĩ LGBTQ. arũme mekire, Ta rĩu thaa arũme ici rĩ, arĩa kwĩna angĩ. kwĩna kwĩna atumia, kwĩna gakanja kangĩ keyumĩtie ka arũme, makoiga atĩ agĩkoma na mũtumia wake rĩ, agetua nĩ ahĩtia akaingĩra na thutha. Nĩ twĩrĩga kuona mũtumia ũngĩ, mũthuri wake amũrie endaga gũkomorwo nake na thutha. Rĩu mũtumia ũcio nĩ diaper arohwo. Nĩ ũthũngũ ũyũ tũkwĩragwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndeto icio ciraumire ũthũngũ-inĩ. Na nĩ citrendete biũ. Actually athuri aingĩ nĩ mũtwe marathũkania. Mũgathiĩ Nĩ marathũka kwaranĩria mũno, handũ, athuri nĩ mathũkire rĩu. Mũndũ agoka akamũkwĩra niĩ ndĩraiguire wega ngaki nawe ũkagĩa na ũmenye mũthuri Curiosity. naturally rĩ nĩ arĩ curiosity. Athuri aingĩ mena curiosity ĩyo na ti maheni nĩ mokaga na makanjĩra obici nake nĩ areciria. Na atĩrĩrĩ, To- Ngũgĩ, Njũria mũndũ atĩrĩrĩ, ũrĩa watonyire tondũ rĩrĩ, tondũ bahati mbaya rĩ, ndanakora mai. Nĩakora mai. Nĩ atĩrĩrĩ. Nĩakora mai. Imagine atĩrĩrĩ, mũtumia wa kanitha aingĩrĩtwo na we, it is true story. First of all, atumia nĩ maratikĩrwo advantage. Ũrĩa mũno. hombĩtwo hatiũmbĩtwo hombĩtwo ha kũruta kĩndũ, hatiũmbĩtwo ha kũingĩra. So nĩ waumiza mũndũ ũcio, nĩ wamũiguithia We ruo. pastor, mũtumia tondũ menya kwĩna athuri maroiga atĩrĩrĩ, kwĩna athuri marera atumia atĩrĩ, niĩ njiguaga wega ndĩ na kũu thutha. What is your take about it, Pastor Niĩ Sue? ndingĩtĩkĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ndamũthaitha atumia, ũngĩkaigua mũthuri arauga atĩ atĩ nĩ ahĩtia nĩ athiĩ itina, itina ti rĩa gwĩkwo. Kwanza ndagĩtarĩ Inyanjũ nĩ atũthomithagia haha agatwĩra nĩ ĩkoragwo na germs nyingĩ mũno, ma E. coli, Escherichia coli icio wona ciauma hau agwĩke acoke atonye na haha mbere, ũgũtũra na mĩrimũ ĩtagathira. Number 2, na tathiraga. Number 2, he muscle Ngai ekĩrire hau ĩtagwo sphincter muscle ĩrĩa ĩtinagia mai rĩrĩa wathiĩ kĩoro ĩgatinia wega mai. Nĩkĩo wonaga mai mathiaga mehoro magĩthiĩ kũrĩkia magatinio. Muscle ĩyo wona yaregera my dear, ũrĩtũraga na pampers ũguo Ngũgĩ arauga. Ũgũtũra ũriricaga mai na Mũtumia kũnunga. mũtumia nĩ abatiĩ kwĩhe Ona mũthuri wake. kũnunga. Nĩ abatiĩ kwĩhe mũthuri wake akiuge nĩ arenda gũkenia mũthuri wake agĩtĩkĩra. Aca we tiga kũheana itina. Nĩ ona tiga mboki The leading, we, the leading cause of blocked fallopian tubes nĩ gĩko kĩu Gĩko kĩu E. kĩa- thank you. Amoeba histolytica ndũ coco icio cikoragwo Cia kĩoro. ciina kũu kĩoro-inĩ rĩ nĩ njega, they are useful. Mũtumia ũyũ abatiĩ kwĩra mũthuri wake atĩa? Ndikwenda Kũrega. tiga. Kũrega biũ. Ndikwenda tiga. Ndikwenda. Ote werorera rĩrĩ Ngũgĩ na nĩ njũĩ we tondũ Ndikwenda tiga. We. Rĩu werorera ng'ombe ĩkĩmĩa. Ĩhingũkaga kahora kahora. Tumia nawe nĩ wĩroragĩra. Ndakĩrĩ okay. Yahingũka biũ rĩ, ĩkambĩrĩria kũrekia matende. 1, 2, gũgathira. Gwathira rĩ, ĩgeka, Nĩkĩ? Nyama ĩyo nĩ kũhingũka ĩhingũkaga nakũ? Na Na nja. thĩinĩ. Ĩkaga ũguo. Ĩgacoka ĩgacoka ĩgatonyia na thĩinĩ ĩgatonyia nginya ĩkahinga. Rĩu rĩ, nĩ ta rĩrĩ, kehei heane ka example kega. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũngĩciria no ũgũrũki waku atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩkĩra ngari yakwa betũrĩ no ngwĩkĩra na exhaust. Ũgũkua. That's a good one. Nĩ ngwĩkĩra nduthi yakwa betũrĩ no ngwĩkĩra na kĩ? Na exhaust. Kai ndĩmũhe warning. Andũ arĩa othe manathaka na exhaust nĩ makuaga kana makarwara mũrimũ wa rĩrĩ carbon monoxide poisoning. Carbon monoxide poisoning Poisoning. nĩ gũthaka na kĩ Powerful. na exhaust, tondũ icio nĩ indo iria hũthĩri ona mai nĩ kĩndũ kĩhũthĩkire, nĩ kĩndũ nĩ takataka ona na ndĩekĩrirwo na gũkũ, yekĩrirwo ũndũ warĩkia rĩ ndũgũtinda ũkĩona. Na kĩndũ kĩrĩa na nyendete mũno nĩ kanyau, tondũ karĩkia no kũrora karoraga na kũngĩ, gacoka gagoka Gagakunĩkĩra. Gagakunĩkĩra. Nĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩku, nĩ kĩndũ Rĩu rĩ, kĩrĩkĩtie wĩra. Ndĩrenda tuge atĩrĩ, andũ aingĩ mũno wona matwandĩkagĩra haha maigaga atĩrĩrĩ, athuri nĩ mamaharacaga makĩonana kĩmwĩrĩ. It is either athuri matiũĩ mũtaratara wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ũrĩkũ, tondũ rĩngĩ you can imagine rĩngĩ mũndũ aima na kũu barabara oka nĩ arũgĩrĩra mũtumia ũyũ, ndanamũharĩria nĩeka. Atumia aingĩ mũno madiscussaga rĩrĩ, ona gĩko kĩu gĩa kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, ndakenagĩrĩra nĩ tondũ wa harassment ĩrĩa ĩkoragwo ĩho. Should be a Especially. ceremony. So what could be the problem, Caro? Tondũ ũrĩa mũthuri ombĩtwo rĩ, na nĩtwĩragwo nĩ Pastor Suda na mũthikĩrĩria maita maingĩ akiuga, which is true, mũthuri ombĩtwo kĩga gĩake kĩna nja, akoragwo arũgamĩte atanakinya hau. Nĩma. Na aingĩra, we ombĩtwo kũingĩra akiumaga, kũingĩra akiumaga, aigue wega, aite mbegũ, arĩkie. Mũthuri ũcio ndarĩ, angĩkorwo e selfish, ndangĩririkana gũteithia mũtumia. So mũtumia nake rĩ, ombĩtwo opposite ũguo, na nĩkĩo kĩga gitũ kĩna Ya thĩinĩ. kũreceive. Kĩna thĩinĩ. Kĩna kũu thĩinĩ. So nĩgetha ũtuĩke wa kũingĩra na kũu thĩinĩ, no mũhaka ũkorwo ũharĩrĩirie, ũkorwo ũndwarĩte thabarĩ. No athuri aingĩ rĩ, nĩ arĩa Nĩ arĩkũ acio Agĩkũyũ moĩ gũtwara mũtumia thabarĩ? Nũ wamerire? Atĩ mena rũni rũnene, matirĩ na thaa cia No wamerire ũguo, no mũndũ ũyũ oka nĩ tondũ wa pressure. Ĩĩ. Number two, ndĩciragia kũringana na maũndũ manini mĩaka ĩrĩa ngoretwo ngĩtungata eroreri, nĩ makoretwo makĩnjĩra atĩrĩ, ngwĩciria mĩario ĩrĩa mwaragia mũrĩ athuri mwathiĩ na hau nja rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ ya maheni maingĩ mũno. Niĩ ndiramũringire kĩndũ, niĩ nyingĩraga kũu ngiumaga aka nĩ mũhenanagia mũno mũrĩ athuri. Tondũ nginya Ambagĩrĩrio na me high, Na iria cia high. mũtũragia, yes, mwambagĩrĩria yanjagĩrĩria tene thĩinĩ wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ, na ĩkaheanwo information ĩrĩa ĩtarĩ yo, na matitĩkaga time gũtũria ithuĩ. So no oka harĩa Arabu rĩ, nginya mũndũ ũngĩ akiga Areciria nginya nĩ kacha atĩrĩ, ndũigure mũndũ ũngĩ arekia atĩ kacha atĩ mũndũ kuonga mũtumia wake nyondo atĩ nĩ ta atĩ nĩ kuonga wana, nyina. so Kuonga nyina ũkaigua rĩu- nakũ, ũkaigua gatarĩ- rĩu Na ĩ Bible-inĩ. Eh? Ũgakora Ũcio ti mũgũrũki. Icio nĩ information ĩrĩa ĩ na kũu, information ĩrĩa ĩkuo rĩ, it's very misleading. Na mũno athuri no nyende Based on na nĩkĩo myth. nyendete gwĩka semina cia athuri, nĩ nyendete semina cia athuri mũno, nĩ thiaga CMA na kama na iria ingĩ ciothe nĩgetha twarĩrie na athuri, ũkarealize athuri ti gwĩtua maretua. Athuri aingĩ nĩ metuaga nĩ moĩ No matiũĩ. So ndangĩrĩka, ndangĩtĩkĩra erwo, no harĩa aigua kaũndũ rĩ, nĩ okaga kũgeria, na rĩmwe nĩ kũgeria na mũtumia wake, athiaga gũcaria side chick wa gũthiĩ kũgeria nake. Kana ndahenania? Nĩguo, tondũ Akarĩha. no ti kwenda, tondũ rĩrĩ Yake. nĩ watwara mũtumia wa matha kana wa Mimas Guild rĩ, mũrataguo, ũkĩmũgarũra mũngĩkĩmwĩra. ũtukũ atĩ ũmwĩre dog style. Aca, Tondũ nĩ mũrataguo rĩ. Mũtumia wa matha ũcio ekwandi kana dog style. Mũthuri ũyũ no akorirwe kumbabu tondũ wa rĩrĩ kei ndĩmwekĩrĩra. Mũngĩkĩmwĩra. Arorire kĩrĩma kĩrĩnyaga. Mũtumia ũyũ- mũthuri ũyũ nĩ kumbabu, tondũ ona gũkũ gwa kawaida rĩ, akĩonaga ũrĩa mbũri ĩkaga, thengĩ ĩkĩamba gũthaka na mũka na kana na girlfriend, magathaka kamũthaka. No rĩu haha ũragĩthaka na menya thuri maigaga atĩrĩrĩ, Angĩkorwo mũthuri ũyũ ndĩratinda nĩkĩ kĩngĩ ndĩrahoya. Ti ũguo. Nĩ gĩa Ona Na ngui nĩ ndarĩhire. ngui Ndarĩhire. cikĩamba gũthaka. Nĩndacĩtie. Nĩndacĩtie, that's the word. Aca, twaugire kũracia ti kũgũra. Atĩrĩrĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũgĩkanona ũkĩgũtha gĩko kĩu nĩ gĩko sacred. Atĩrĩrĩ, ũgĩkanona ũkĩgũtha thia ena mũrũme thutha, ũgĩkanona ngi igĩrĩ igĩka sex, wone ĩmwe yagwa cai-inĩ waku, nĩ kwenyerio tondũ mũmbĩtwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũgeraga, na nĩ njiguĩte ũhoro ũcio, mũgeraga stage cigana? Inya. Inya, na ithuĩ tũthiaga ĩmwe tũrĩkĩtie. Rĩu we ũgĩkambĩrĩria gweterera atĩ amba bathoni ici ciũkĩre, anga cite tũmaĩ, anga gũtenderũke. Mũthuri nake rĩ, nĩ huru. Nĩma. Rĩu rĩ, kaĩ athuri kaĩ mũkoragwo kũ mũteroragĩra nyamũ cia gĩthaka, ona rwagĩ ta ithuru, no ũkorwo rwagĩ rũtingĩkĩoneka kamũrigorigo karuo ũrĩa kaigana ĩ, no nĩ nĩ ta rĩmwe nĩ ũrũragia rwagĩ na ruo warũruta Erori kũrĩ. ĩrĩkũ? Ciĩkanaga sexual and Ciĩkanaga asexual. mũno. Ĩni ona njege, ta imagine ũhoro wa njege. Njege, Ciaragia na ciaragia cina nĩ ciaragia igĩrĩ. ciumia ici Igĩrĩ. Ihoyanaga we ũgakomia mĩguĩ yaku na gũkũ na niĩ ngomie na gũkũ. Ndũgathece, please. Ndũkanathece. Ndũgathece igacoka mũtĩ. Igekana. Koguo rĩ, gũtirĩ mũthuri ũtagĩrĩirwo gũkorwo acorete. Tiga no akorirwo nĩ kũrĩpu ararĩpu acorete ũrĩa arĩkana na girlfriend yake kana ũrĩa arĩka mũka, no nginya ũkorwo ũcorete ũndũ ũcio mũtwe. Nawe mũtumia rĩ, ũgakoragwo hĩndĩ ciothe onakorwo no ũyũ wa kũreceive rĩ, nĩ ũrĩ na resistance, ũkauga mba ũtige. Ona nyũngũ ĩgĩkima, tũgĩkima mũkimo ũguo tũikarĩte ũguo ĩ, tũmĩnyitagĩrĩra na magũrũ. Na magũrũ. Mũiko ũgĩthiĩ rĩ, ndũthiaga wĩ wika. Ona nyũngũ he ũrĩa ĩkaga. Nyũngũ ndĩikaraga ũguo. Ndĩikaraga ũguo, Ũgĩkima mũkimo ndũrĩ wakima mũkimo ũguo, nĩkĩo tũmĩnyitagĩrĩra na magũrũ, nĩgetha ũkahota kũmĩthiora. Onawe mũtumia ndũgaikarage ũguo ndee, githĩ ti ũgagĩeterera na ũkabĩra mũndũ na ũkamuonia hau ona hau ona oi Ngai, kana nĩ atĩa? Nĩ ma, nĩ ma, hau nĩ Actually, rĩu ũkwagĩrĩire. Hau niho tũcokaga tũkauga atĩ communication nĩ ya bata na nĩ ndĩrakora rĩu ningĩ rĩu tiga ũguo. Rĩu nĩ njũĩ maita maingĩ tũrarehagĩrwo athuri. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩreherwo couples na nĩ mũtumia wa mbere. Mũtumia nĩ ahonokire mũno, Pastor Sue. Ambaga kũhoya kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Number two, ndethithi ndangĩ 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 Ndangĩnyogondanio na hanini. ndangĩnyogodania. Number three, ndangĩtĩkĩra style ĩngĩ tiga ĩmwe tu, missionary na No nĩ wera atĩ we pastor cio na nyũkũra Tondũ nĩ mũhonoku ona kũrĩa mũno. kanitha-inĩ nĩ mũbatiĩ gũthiĩ kũbundithia atumia kũu mũkĩmahunjĩre, tondũ rĩrĩ, ũmere atĩrĩ, ũmere nĩ mũndũ nĩ agarũrũka. He hĩndĩ kahiũ gokaga gĩtagwo atĩa, keki yũkaga igũrũ rĩa kahiũ. No nginya gĩkeki keki ũkorwo atĩ kĩratinio ũguo, Anita. Igũrũ rĩa we wĩikarĩte ũguo ũrora gĩkeki gĩgũtereba ũũ. No nĩ rĩrĩ, no nĩ kwaga kũmenya, tondũ wa rĩrĩ, maũndũ maya mothe tũtarake twaga kũ observe nĩkĩ? Tuone rĩrĩ, ũrĩa ng'ombe na ng'ombe ci ũrona ya bunda, bunda akĩrĩ tarĩ haro biũ, ũyũ akĩgeria. You know, wangeri ũrangeri ũragweta bunda, hena gacuri kĩrĩgĩte ka mwanake kũheo. Hena mwanake wendete gũkoma na bunda. Mwanake, you can imagine, nĩ kũmĩrĩpu bunda arathire aramĩenjera irima, tondũ nĩamenya nĩ kũmũhũra mateke. Arenjera bunda, nĩ enjera bunda rĩu rĩu ekũmĩthika magũrũ. Ũnjĩre atĩ mũndũ ũcio rĩ, agĩkaruta Energy ĩyo energy ĩyo yothe. Yothe ya kwenja irima rĩ, athike bunda rĩ, na kũgeria kũmĩcokia tondũ bunda nĩ ĩrarega gũtonya irima. Ũima. Ũkoragwo arĩ ũrimũ na bangi. Hena bangi. Iro ũcio ti waganu mũru mũno. So no we nĩ ũrona atĩrĩ, he ũndũ ũmwe ndĩkĩte kuona ngoro nĩ atĩrĩ no nĩwona agĩka ũguo wothe nĩ kũharĩria araharĩria. No angĩkorwo bunda ndĩraharĩrio na mũtumia abatiĩ No rĩu arahũthĩra bunda kũmĩharĩria mathaa merĩ. Thank you. Ũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo yahũma acimbe irima, arute tĩri ũcio. Kũharĩria. Ĩkĩharĩrie mũtumia waku. Ĩkĩharĩria ũguo, mũtumia angĩkorwo waku bunda ũguo ndĩraharĩrio. akorwo harĩrio. No rĩu rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩa arũme matarĩ observant, nĩ kũrĩ arũme matathikagĩrĩria kĩbindi ta gĩkĩ, nĩ kũrĩ arũme mathiĩ ta ũrĩa twĩrirwo nĩ tata wa mũrĩo rĩ, arũme rĩ, makĩaria rĩ, kana me ikundi-inĩ cia kũnyua rĩ, Maheni. Magĩrĩirwo nĩ gũkinya hĩndĩ makerana atĩrĩrĩ, gwĩkanagwo atĩa? Na nĩho gwokaga kĩhĩ. Niĩ rĩrĩa twathire gwĩtagwo kũgimara, no nĩ kũrua, nĩ twathomithirio kĩrĩra kĩingĩ mũno, nginya gĩa gwĩkana, nginya gĩa nginya nũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũharĩria. No rĩu gũtirĩ, nĩ gĩathirire, na arĩa mararehe rĩ, amwe ao rĩ, ona matiũĩ. Matiũĩ. One of the discouragement yaragio haha nĩ superstar cio nĩ atĩrĩrĩ, arũme maigaga atĩrĩrĩ, na we nĩigua nginya stories nĩ ikĩaragio kũndũ guothe, ũrĩa atumia merekanagio oro ũguo, ona hĩndĩ ĩrĩa atĩ marakoma na mũndũ ũyũ, gũtirĩ ũndũ areka nĩ ta nĩ tora you are dealing with a dead person. Address that. We. Kenjuge atĩrĩrĩ, thĩna wa atumia acio rĩ, ũkoragwo wanjĩtie handũ no nginya ũkorwo mũtumia ũyũ nĩ mahĩtanĩtie na mũthuri, maybe nĩ marahĩtanĩtie makĩaga gũsolve kaũndũ karĩa gakoragwo na gĩkũyũ. Nĩ ũramenya biũ nĩ ũhĩtĩrĩtie mũtumia, but because of your ego ndũngĩmwĩra sorry. No mwĩre, "My wife, I think ĩrĩa nĩ tũrahĩngĩcanire mĩario rĩ, ũguo tiguo ndĩraminaga." Kuga ũguo wĩ mũthuri nĩ kuga sorry, to nginya yume ĩ sorry, no no ũbange ciugo ciaku nĩgetha mũtumia ũyũ ahote gũkũrekera, mũhote gũtwarana kathabarĩ kega mũno ga twatwa. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ atumia aingĩ arĩa wonaga magĩikara ũguo rĩ, they are women who are wounded, makuĩte mĩrigo unforgiveness ya mĩaka mĩingĩ. He handũ wamũtengũrire, he kiugo wamwĩrire, so mũtumia agĩũka haha rĩ, nĩkĩo wonaga depth of Kana no mũtumia atumia ta ithuĩ nĩ atuĩkire nĩwe wĩkagĩra mũbuto thĩinĩ wa relationship. Thank you. Nona kana agakorwo atĩrĩrĩ, thank you, that dimension. She's the man Ũgakorwo in we the rĩu nĩwe mũthuri watuire mũtu mũthuri waku mũtumia, ũkamũrumaga, ũkamwĩ ta ũngĩ ndĩronire akĩgũtha mũthuri akĩruga ngima, akamũitĩrĩria, mũthuri ũcio acoke agũkĩrie. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na nĩkĩo Bible yugĩte wega na ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ kaba thĩinĩ wa Proverbs 21 verse 9 na verse 19 ĩkauga kaba mũthuri atũre igũrũ rĩa nyũmba e wiki gũkĩra gũikara na mũtumia kĩmbĩmbĩ. Wa kĩmbĩmbĩ. Mũtumia ũrakũnegenia, mũtumia tondũ nye itiendaga inegene rĩa mũtumia. No kũhoha. Ciĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ makirigici ũrĩa mũthamaki athiĩ rĩ na kũu thĩinĩ rĩ, oragio atĩrĩrĩ, ũraigua atĩa, ũraigua atĩa? Nye nacio ciuga atĩ gũkũ rĩ kũranunga ĩ, kũnungĩte ĩ. In fact, one of the concern about men when it come to sex, maigaga atĩrĩrĩ, mũtumia ona gũtindĩra reka na matu ũhoro wĩgiĩ atumia kũnunga is another issue. What is the issue? Nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia anunge, especially kĩga-inĩ gĩake? Nĩ maũndũ marĩa tũkwarĩtie ũhoro wa mĩrĩre yake, ndawa ici tũrathiĩ kwĩhe pharmacy-inĩ, ũrathiĩ chemist gũthiĩ gũtinda ũkĩhe thuruarĩ iria tũrekĩra, imwe nĩ tight, citiagĩrĩire. Icio nĩ cia Mũtumia nylon. ũcio e overweight, nderoraga mũtumia Nderoraga. ũcio ndethambaga ũrĩa He kanyamũ getagwo ndethambaga. getagwo rĩrĩ Trichomonas vaginalis, kanugaga ta thamaki nguũ, na nĩ very common. Inyuĩ marĩgĩtarĩ, waigua mũtumia hĩndĩ ciothe ũgĩthondeka mũtumia, ta mũria atĩrĩrĩ, nĩ ũiguaga gũkĩhera na kũu thĩinĩ, nĩ ũiguaga gũkĩnunga ũru? Waigua rĩ, ũmenye nĩ Trichomonas vaginalis kana nyamũ ĩngĩ ĩtagwo Gardnerella. Na nyamũ icio nĩ types of bacteria na nĩ very common, na nĩkĩo ndĩrera athuri atĩrĩrĩ, ona mũtumia akĩhata ta haha, hangĩkorwo hena Trichomonas vaginalis rĩ, nĩ gũtonya na nĩkũingĩra kĩrĩa na rũkũngũ. Ona nĩkũingĩra, ingĩre nginya thuruarĩ na ĩthiĩ na kũu thĩinĩ. Tiga inegene rĩingĩ atĩ nĩ na kũu mũtindaga mũgĩthiĩ kũhe akibe abana thĩna rĩngĩ ona wĩ gũkũ rĩera-inĩ. Thĩna ti necessarily gũthio nawe. Ũrĩa marethamba naguo na kũu Gwĩ thabuni, Gwĩ kwa kumutha. Hena sanitary towels imwe ciĩkĩrĩtwo perfumes. Ĩ niĩ na perfume ĩyo rĩ, ĩrathiĩ ĩgathũkia pH, yathũkia pH rĩ, ĩkarehe protozoa, ũkanunga ũkanjia ta kĩoro. kũnunga. Okay, good, thank you. Kwĩna arĩa maratũrora kũrĩa mwena wa YouTube, ona kuo andũ nĩ maratũrora mũno na njĩra nene mũno kũrĩa mwena wa YouTube. Na cha mũndũ, kana ũngĩtũhe rũtha ũmũthĩ, no tũhe andũ mweke wa kũũria ciũria. Tũtiĩrĩgĩte Morie. gũkorwo tũkĩũria Morie. andũ makĩũria ciũria chamu. Koguo ũngĩtwĩtĩkĩria, angĩkorwo nĩ ũkũigua kwagĩrĩire, ũtũĩkĩrĩre namba citũ cia thimũ harĩa ũguo. Ũmũthĩ chamu tũramũtwarithia kahora, nĩ tũramenya onake ndarĩ handũ hega. He mũndũ wanjũria kĩũria, Ngũgĩ, atĩ mũtumia ena nda nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kana agĩrĩirwo nĩ gweterera nginya aciare, acoke Aca, aikare nĩ mĩeri ekwo. 6, atĩ mũthuri acoke amwĩke, nĩguo mũtumia aramwĩra. Aca, nĩ ekwo. Harĩa mwana akoragwo arĩ rĩ, ekũnene mũno na kũrĩa thĩinĩ, kũndũ gwĩtagwo uterus kana nyũngũ ya mwana kana womb na gĩthũngũ, na harĩa arũme mangĩthiĩ haraya mũno rĩ, nĩ haha cervix-inĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mwana angĩhutio nĩ kĩga kĩa mũndũrũme magĩkana. Ũyũ nake ũraiga atĩrĩrĩ, ũyũ nake ũraiga atĩ kana nĩ ũru gũkoma na mũtumia wake kahinda-inĩ gake ka mweri? Gũtirĩ, ona hau hatirĩ ũru. Gũtikoragwo na thĩna. Hatikĩrĩ No mũndũ- nĩ ũkũringana na ũrĩa rĩu kwĩna andũ aganu biũ biũ Atumia biũ rĩ, biũ. kwagana, Ũrenda. withdraw that word. Angĩkorwo mũtumia Cobo kobo kobo-inĩ icio, cobo cobo ĩyo thakame-inĩ ĩyo. Aca, angĩkorwo kwĩ atumia mũtumia makinyaga ndaramaindi wega mũno. Atumia rĩ, atumia, kũrĩ atumia matangĩtĩkĩra, maugaga atumia ona nĩo mende mathũire mathakame macio gũcinda Yes, ona arũme. gũkĩra arũme. Arũme rĩ, no eke, no mũtumia rĩ, nĩ aiguaga ta gwĩna gĩko. No medically there is nothing, Nothing wrong, wrong with having sex when your wife is on your menses. There is nothing There is wrong nothing wrong unless both of you are not comfortable. Angĩkorwo mũtirĩ comfortable, na he atumia makinyaga mũno rĩrĩa na ndagĩtarĩ Ĩni. wako Ĩyo makinyaga me hingo ya me period-inĩ, tondũ temperature yake ĩkoragwo igũrũ. No ũkaigua nĩ hĩndĩ endire mũno. Ĩ, nĩ arenda mũno na So agakinya wega. no nginya andũ erĩ makorwo maiguithanĩtie hĩndĩ ĩyo. Mũiguithanie, mũiguithanie. Noguo ndagĩtarĩ auga, arũme aingĩ matirĩ thĩna, atumia nĩmo makoragwo na thĩna. So is it possible Mũndũ gũkorwo atĩ o ũguo tũraigana atĩ kĩhiko-inĩ, na nĩ wega tũ discuss ũhoro ũyũ, andũ maigaga atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩa andũ erĩ mahikanĩtie, andũ arĩa me thĩinĩ wa ihiko matihotaga kũ enjoy sex, na nĩkĩo ona we wanaigua na tũkĩhũrwo thimũ hana, maybe they are going to call na moige atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũtumia wakwa twĩ nake tũkĩonana kĩmwĩrĩ ndikenaga, no ingĩthiĩ nja rĩ, nĩ ngenaga mũno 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 makĩria. Aca. Tondũ nĩ watuire Mũndũ atĩrĩrĩ, ũcio rĩ, mũndũ ũcio ti ũrata mũndũ mwega. wake. Nĩ eheririe rĩrĩ, nĩ eheririe kiugo love. Thank you, na Akĩehera friendship. Friendship, agĩtuĩka gĩkĩ rĩ, Nĩ gĩkĩ no ta responsibility. Ĩ, gĩkĩ nĩ tondũ ndahikanirie, no rĩu no nginya wende, wende, fall in love ta mũtumia, we mũtumia, we mũtumia, no nginya wende mũrũme guo, ũmwende na ngoro yaku Rĩngĩ na yothe rĩngĩ. na mwĩrĩ waku wothe, na warika kũmwĩhe rĩ, ũkamwĩhe ona ibuku-inĩ rĩa Ngai, ona Paulo Ũkehotha. akiuga ũke. Rĩrĩ, there are some limitations cia andũ matangĩka, tondũ rĩrĩ, kwĩna athuri mendaga kuongwo ciĩga. Na We ti ũũru. we ta pastor no ũhote kũruta wĩra ta ũcio? Ndiĩ ndaruta ĩ. No nĩ rĩrĩ, hinya ũrĩa Na kanua gacoke koimbũra Jesu nĩ mwathani. Hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege rĩ, nĩguo mũigaga harĩa igũrũ. Angĩkorwo mwanjĩrĩirie ũguo rĩ, hatirĩ arĩa manjĩrĩirie ũguo. Ona Rĩu auga ũguo ĩ, Rĩu niĩ tondũ we rĩ- ndarĩ eka ũguo na We ndarĩ eka. arabu ũrĩa ekaga. Arabu niĩ no rĩnji ya gũkorwo atĩ na ndagĩtarĩ no akĩni correct ĩ, that the normal flora ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa kanyua is a fungi, and every time ũngĩruta flora handũ harĩa flora nĩ kuga atĩa, ndagĩtarĩ? Fauna, fauna, flora nĩ mahũa, mahũa ma nakũu. I'm talking about part yothe ya mwĩrĩ nĩ ĩkoragwo na certain germs ĩrĩa ĩ Ĩcimĩtaga. protectaga. Fauna. Good. Fauna and flora. And flora. Nĩ- Nĩwona? nĩ ma- nĩ ma- nĩ nĩ indo iria ci muoyo ithiaga Thank you. na indo iria igemagia. Thank you. Handũ rĩu niĩ nĩ ngoragwo na mentality atĩrĩrĩ, that the normal flora ĩrĩa ĩkoragwo ya kanyua nĩ fungi, Yothe. so ndahota gũthikwo njoke nyanjie discharge, na niĩ ndikwenda kũnunga na mũnene ndarĩ thĩna na ũhoro wa mũtĩ na vagina, niĩ nĩ njũĩ kũinĩria, so niĩ ndiona hena bata. No summary rĩ, No nĩ ngenaga, I love ona tiga ũguo ũkĩrĩ ũrĩa ahutagia na kĩrĩa na mũtĩ ũcio ngaigua Wakena. wega biũ. Ona hena Yes. story tũrĩ kwĩyo na Carol. It was a very interesting story ya mũndũ wega gũ practice kĩndũ kĩrĩa very comfortable, by the Yes, way. yeah, what is comfortable to Story a ĩrĩa tũrĩa kũheo nĩ atĩ mũthuri ta ũyũ ũyũ tũinya athiĩ agathiĩ kwĩ mũirĩtu, athiĩ kwĩ mũirĩtu akerwo tondũ nĩ arema ũhoro athiĩ onge kĩga. Hatirĩ ũũru. Atahĩkire Let me ĩ. tell you. Amwĩrire, "Tanyambia Nĩwe ũtatahĩkire." Ũrĩa tara mũthuri wa mũthuri ta ũyũ wĩna mbui agĩtahĩka. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, atĩrai atĩrĩrĩ, mũrĩ tondũ mwĩ nyeuthi rĩ, mũtirĩ muona mbũri na ng'ombe ciacemania rĩ? Nĩ Mbũri inungagĩra. icokaga na thutha. Ona na ĩgeka na ĩno ũguo. Yahutio rĩ, ĩno nĩ mũtumia wona ongwo hanini rĩ, agathuguma, athuguma nĩ pheromones ya ita ĩno ĩgeka ona ngui igĩtungaganagĩra. Ĩtĩ nĩ ma nĩ ma. Nĩ ciĩkaga sex yo, oral sex, na ona thenge ĩkĩrakara ĩkarehe mũnyamũ ĩkawonga ĩkatanũka ũkona. Atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre, in definition ya ũrĩgĩtarĩ ya sex, gũtirĩ to penetrative sex. Anything else is sex. Sex. Nĩ Bora kũrĩ andũ tũfike moyaga kĩrere. mũtĩ magathakia na gũtũ. Gũtũ. Ĩ, ũkaigua nĩ arahutithia gũtũ, akahutithia gũtũ, nĩ kũrĩ Mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ nĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũguo. Tikĩo meaning ya gũgĩkũra. Mbui ici ciĩna knowledge nyingĩ mũno. Ĩni. Mũtĩ. Nakeko ĩni na akaigua. Ndaiguire atĩrĩrĩ, ona kwĩna mũtumia ĩkorwo wĩna periods ciaku rĩ, na kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrarwara rĩ, atĩ he ũndũ ũngĩnyitithania magũrũ maku ũguo, wanyitithania moko maku na igũrũ rĩ, harĩa kĩarĩ ithe hatiathondeka kavike harĩa ũguo, rĩu ũkahe mũthuri waku hau ũguo geka atĩ Ĩni, na akarĩkia mabata na make. Akarĩkia. Atĩrĩrĩ, sex is not necessarily penetrative sex. Nĩkĩo ũramaka na andũ no mecirie na maũndũ ma andũ. Rĩrĩ, ta rĩu rĩ, atumia erĩ me haha mbere yakwa rĩ, ũrĩ ũndũ angĩnyitithania nyondo athondeke handũ. Igua. Handũ ha mũthuri ũcio rũre rĩ. Ĩĩ, agekagĩra ho na agaita. Ndagĩtarĩ ena mbũri. Atĩrĩrĩ, kũrĩ rĩrĩ. No rĩu thaa ici rĩ, Ndagĩtarĩ wĩna kĩũria nĩ mbũri. atĩrĩrĩ, sometimes na nĩ wega wĩyũrie ũguo ũroiga atĩrĩrĩ, you have that no muge ndoĩ, by the way, mũgeciria atĩ mũtugo ũyũ ararutwo nĩ Gen Z. Ĩĩ, nĩ niĩ ngoragwo nyambĩte kũmonia. No rĩu njũria atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, ũyũ rĩ, ũyũ mũthuri ũyũ rĩ, eh, eh, na ndagĩtarĩ nĩ wega tondũ ndwĩtĩkĩrie tũthake nawe. Ũmenyete atĩa atĩ atĩ nyondo igĩ nĩ ũyũ ũraruta wĩra ũcio rĩ, arenda kũrĩa kana na mwena ũyũ ibuku-inĩ ũngĩ? rĩa Ngai kĩrĩho ona rwĩmbo-inĩ rwa Solomon. No, ni I'm beyond what daktari. Listen, listen, daktari. Yes. I'm thinking beyond atĩrĩ, ũyũ wanyithanĩrio nyondo rĩ, ekũ ena gũkũ mbere kana ena gũkũ thutha? Gũtirĩ kũndũ matangĩrutania, ona style icio mwaragia rĩ, nĩ kũrĩ cia spoon, spoon to spoon. Ũguo kũrĩ ũndũ kũngĩthiĩ ũyũ athiĩ mbere yakwa na acoke na thutha na tũingĩrane. Kũrĩ ũndũ tũngĩthiĩ niĩ ngome na ngara na Ũninyathio. Hai. Thiĩ na mbere. Mĩaka yakwa Wĩna ndagĩka 15 cia gũtarĩria style icio. Atĩrĩrĩ. Tũrĩ ũhoro mwana witũ. Bora, bora nĩ mũrakenania rĩ, bora ũyũ nĩ arakena nginya akaigua na kũu thĩinĩ na hormone iria twĩtaga rĩrĩ, dopamine, serotonin, oxytocin, oxytocin nĩ iraitĩka horrrr. Endorphin. Angĩkorwo nĩ iraitĩka rĩ, na mũtumia ũyũ nĩ ara ona ona waya makĩitagĩrĩria agakena na ndarĩ arapenetratwo, agakena nginya akaigua nĩ gwaitĩka, nĩ gwaitĩka, nĩ gwa- nĩ kwa- nĩ Very nĩ true. ndewet. You are wet. Na inyuĩ atumia, nĩ harĩ mũtumia ndĩrarĩ nake ira ekũnjĩra atĩrĩrĩ, ma niĩ gwĩtagwo gũcagaca, niĩ hutithagio gũgacagaca. Ngamwĩra kwenda we ona nĩwe mwega. Akanjĩra ũĩ atĩa? Ngamwĩra hĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ arũme nĩ ndamũkania kuga atĩ mũtumia nĩ mũcagacu. Nĩguo ndĩrameraga. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire, ũguo nĩguo Na chama ũhingũrĩre thimũ twambĩrĩria gũcioya. Na nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kaũndũ kau gaka ta nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ kĩrĩa. Kana nĩkĩo nĩ tũihĩ mũndũ nĩ akana gĩkwa. Ĩyo sauti nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ well lubricated na ndangĩtuĩka Na bruise. tũrauga tũracokerithio rĩngĩ, sex is not necessarily Penetration. Penetration. Kũrĩ mũndũ ona ũngĩthaka, ũngĩhutia haithuru, akĩhutie tũguta tũnini ũguo, acoke athake na iromo, athake na iromo, acoke athake na gaclit, bas mũtumia ite Nĩma. Na igue ona cama mwega gũcinda ũrĩa wa But you know, but penetration. we know Kikuyu men, do they have all Do the they have time? that time? Rĩu hau nĩho wagwa, tondũ wa rĩrĩ, mahinda ma gwĩka ũguo rĩ, nĩ matuĩke nĩ mahinda ma wĩra ũcio. Mahinda ma kũrakara, ma kũnuna rĩ, matuĩke nĩ mahinda ma kũnuna. Harĩ kaũndũ nyendaga gũtinda ngĩririkania andũ, ũgatinda na mĩhang'o na mĩhang'o na mĩhang'o, ũgaciara, mũgacinda na mĩhang'o mĩhang'o ĩgĩcarĩria ciana, ngakora ciana nĩ ikomire, ngathiĩ ndĩ mũrebi, ngathiĩ rũcinĩ tene kana icio igathiĩ ikandiga, ũgatũra na mũtumia, ũgatũra na mũtumia na ndagakwenjoĩ. Rĩu atĩ nĩ ũgĩkũyũ, ũgĩkũyũ ũcio wa gwaka nyũmba cia makoroba rĩ, cia Ũcoke bedroom ũremwo. 10 rĩ, Na ndũrĩ thayũ. Na ndũrĩ na thayũ. Ũgĩkũyũ ũcio wa gũthiĩ kuona itanda iria ikoragwo na gũkũ Sarit Center, gĩtanda gĩa ciringi ta 200,000, no ndũrĩ na toro. Imagine. Imagine. Koguo rĩ, ona wendo nĩ ũtwarwo Mĩhang'o ũguo. ya ngoma. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ, ũngĩrora thimũ ici thĩinĩ wa screen yaku nĩ ũgũtũhũrĩra, na ũkorwo tu please nĩ kĩũria, ũhe mũndũ chance, mũndũ wĩna kĩũria tu please. Angĩkorwo nĩ ngeithi, nĩ twageithĩka, please. Tũhe andũ maigana ũna magĩe na kanya gakorwo akĩũria kĩũria. Namba citũ ci hau ũguo, ĩyo wandĩkirwo hau nĩ chamu, nĩgetha ũkorwo ũgĩtũria, tũhũrĩre thimũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũria ciũria. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno, tũgũcokerie ciũria nĩ tondũ wa ũguo tũthiĩte na mbere. Wanjirũ Kaiga, thank you so much, asante sana tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Oscar wĩ kũrĩa kũrĩa, tũgacokia ngatho. Chamo, tũhe thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩoya cigana ũna nĩgetha tũigue mwĩrori ũrĩa arerorera. Straight to the question. Wĩ mwega? Ĩkwega mũno. Wĩna kĩũria? Ndĩna kĩũria. Ũria. Ndakũria atĩrĩrĩ. Ĩ. Anga ti kĩega. Gũtirĩ kĩũria gĩtarĩ kĩega. Angĩkorwo nĩ gũthĩnagia, ũria na ũrie narua. Okay, ngwĩciria ũcio tũtinamũnyita. Nĩgetha tũgacokia ngatho cia hello. Okay, ngwĩciria ngwĩciria no, no, no tũkorwo tũkĩoya thimũ ingĩ angĩkorwo na kĩũria ũngĩenda gũtũria mũno mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩ tamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Eh, is there any tũgũcokia communication nĩ atĩa thĩinĩ wa, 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 wa ihiko nĩgetha andũ mambie gũkorwo nĩ mararanĩria tũgwĩka atĩa because you know maũndũ maya nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũyũ ũrakĩgarũra nĩgetha ũkĩmũhe style ĩno rĩ, eh, no nginya ũkorwo nĩ mũndũ mũraranĩria nake, of course, and that's why ĩrakĩangiri maũndũ marĩa mothe twaragia haha rĩ, they must be friend those people. Yes, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ona ithuĩ marona haha, ithuĩ mwĩroreri ũratwĩrorera haha, ti atĩ twĩna PhD kana nĩ tũĩ kĩndũ gĩothe. Actually tũteithĩkaga nĩ gũthikĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe wĩtĩkĩre atĩ nĩ ũbatiĩ gũikara ũgĩthoma. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo na manyuo. Nĩguo. Kana he mũndũ waheirwo Aca. manyuo ndagĩtarĩ? Aca, aca, aca. Ona ithuĩ enyewe tũtirĩ manyuo. Kĩrĩa twĩkaga twĩkaga ũguo ĩ, nĩ tũthikanagĩrĩria, tũgathikĩrĩria Pastor Sue ũrĩa arauga, tũgathikĩrĩria Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, ngathikĩrĩria ngũi, ngathikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, ngacagũra kĩrĩa niĩ kĩnicutĩte nĩguo. Number two, ngetĩkĩra ndiũĩ kĩndũ gĩothe. Mũtino mũnene nĩ rĩrĩa tũreciria nĩ tũĩ kĩndũ gĩothe. So nginya mũthuri waku kana mũtumia waku angĩkwĩra kaũndũ, ũmwĩtaga mũmaraya, kana ũkoiga ũrarutire kũ ndeto icio, kana you know, kĩndũ ta kĩu. Ũgetĩkĩra gũ correct na communication nĩ kuga atĩrĩrĩ, communication nĩ kwaranĩria, na communication ndĩkoragwo ĩ one way, ti njĩra ĩmwe, nĩ njĩra ya highway gũthiĩ na gũcoka, ndĩkoragwo na njĩra ĩmwe. So ngwĩre ũrĩa ndĩreciria, nawe ũnjĩre ũrĩa ndĩreciria, tondũ ndĩretĩkia tũrarĩria andũ agima, ndetĩkia tũrarĩria mũndũ andũ makĩrire mĩaka 18 na andũ mũndũ mũgima ũramenya nĩ atĩa. Ndigwĩciria he mũndũ wahikirie mwana, na ndigwĩciria kwĩ mũndũ wahikĩire mwana. Nĩma. So hĩndĩ ĩrĩa wa treat mwenzako tarĩ mwana kana tarĩ kĩrimũ kana ta we ũĩ kĩndũ gĩothe, ĩtĩkĩra atĩ mũtigũkorwo mũgĩ communicate. Communication ĩkoragwo ĩ niĩ ngwĩre ũrĩa ndĩreciria na woni ngũgĩ atindaga agĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Mũtingĩgiria ndĩcirie ũrĩa ndĩ, mũtingĩgiria woni wakwa ũkorwo wĩ woni wakwa. So mũtumia waku nĩ arĩ hakiri ciake, koguo e woni wake. Mũthuri waku nĩ arĩ hakiri ciake, koguo e woni wake. So ũgathikagĩrĩria woni wa mũndũ ũcio ũtekwamba kũbinga. Wathikĩrĩria ũkaigua arokĩra ha, nawe ũkamwĩra niĩ ndĩrona ũũ, ndirona ũũ. Maita maingĩ communication yũraga nĩkĩ, Ngũgĩ na Pastor Sue na ndagĩtarĩ? Hĩndĩ ĩrĩa we ũreciria atĩrĩrĩ, nginya ndirĩ ndĩrarĩkia kuga ũrĩa ngugaga, nĩ ũtinirie mĩario ĩyo na ũranjĩra wĩ mũkĩgu mũno. Actually ũngĩrora ihiko-inĩ nĩ ũiguaga kiugo kĩu gũkĩga gĩcokeretwo maita maingĩ mũno, wĩ kĩrimũ mũno. Ũkariganĩrwo wahikirie mũndũ ũcio atarĩ kĩrimũ. We nĩwe wonaga ũrimũ wake kana ũgĩ wake. No ngĩciria ona mũndũ ũrĩa ũthiaga na nja wa kĩhiko rĩ, mũthuri kana mũtumia, tondũ nĩ mokaga, nĩ wega nĩ atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ mũhũthũ no nĩ mũritũ, tondũ ithuĩ magĩũka kũrĩ ithuĩ matiguaga ta maroka gwĩ pastor. We no magwĩtigĩre hanini, matiguaga ta maroka gwĩ pastor kana father, koguo ithuĩ tũteũkagĩrwo. Okay, amba ũnyitĩrĩre hau ũguo twambe tuoe thimũ ĩmwe. Eh, wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ ĩ. Wĩ na kĩũria, mũrũ wa ithe witũ? Ndĩ na kĩũria. Tũrie. Niĩ nokuga ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩthiĩ harĩa ũguo rĩ, niĩ nyendaga kwamba kuonga mboco. Ĩni. Okay. Namba ĩmwe o wega ũguo. Nĩ wega. Ĩni. Aya, nĩ wega, thengiũ. Nĩ akenaga, nĩ Aya. ũigua akenaga. Wonga mboco nĩ akenaga. Thengiũ chamu mahingũrĩra mwĩroreri ũke anjĩre ũguo. Ũguo nĩguo twerwo nĩ. Na ijathi aya, wĩ mwega? Ũcio nĩ independent thinker ta niĩ ũcio nda. Eh, ũcio ino na no wega no kwĩna andũ maiguaga tũkĩri maũndũ maya makona ta Ona mboco ĩtakĩrĩ wĩra ũngĩ tiga gĩkeno. Kũria kana mboco. Au. Ĩkoragwo na nerve endings, dendrites. Over 80,000. Ngiri Niĩ kenda. thabarĩ ĩno nĩ yatũma nyambie kuona ndagĩtarĩ nyathio na njĩra ĩngĩ. 9,000 mboco. Aya, reke aya, wĩ mwega? Hello, wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega. Wĩ na kĩũria? Ĩ, ndĩ na kĩũria ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Niĩ nani mũthuri wakwa rĩ, nĩ amenyerire kamwe. Nĩ wa kamwe? Ĩ, kuma mĩaka ta 6 rĩu. Ena mĩaka igana mũthuri ũcio? Ti mũkũrũ, ena 50. 50 kamwe? Ĩ. Rĩu rĩ, na kamwe gaka rĩ, nĩ wiki nĩ o mũthenya oro mũthenya? Ĩ, tiga mũthenya, nĩ thutha wa thikũ ta 3. Ĩ. Okay, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Tũngĩmũteithia atĩa kana? Ĩ, tũngĩmũteithia atĩa? We wĩna mĩaka igana? We wĩna mĩaka igana? 48. Okay, sawa. Nĩ matwaranĩte wega. Okay, injũria atĩrĩrĩ, kaĩ andũ arĩa akũrũ karĩ o marakena? Acio nĩ akũrũ. Ata ũkĩrĩkĩtie kũrera ũrarĩkĩtie kĩrakũgia we thaa ici katarĩ tondũ nĩ ũrarera nĩkĩo ũraigua ta ta ũragiĩka. Mũthuri Aya arĩkia katarĩ gũita rĩ, marakenera ũhoro ũrĩa aya. Mũthuri arĩkia gũita rĩ, nĩ athiaga gĩ stage kĩho atahotaga gũkĩra rĩngĩ. Atuĩkaga kubafu. Rĩu mũthuri ũcio egũteithio na kĩ? Gũikara na kamwe. Kamwe tu. Mĩrĩre yake nĩ yagĩrĩirwo nĩ Ũtukũ kũrorwo. ũmwe ũkwenda athiĩ tatũ tatũ. Aca, Ndangĩhota. ona merĩ tu. Ona merĩ tu. No kamwe no nĩ kana ka mbere gokaga gacoka gakoima na ihenya na Kamwĩre akũgũrĩtwo Ũcio. rĩretwo rĩrĩ refraction. Refractory Okay, period. reke twambe tuoe thimũ ĩngĩ, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Haya, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩna kĩũria? Ndĩna kĩũria ĩ. Tũrie. Ndĩraria mũtumia wakwa nĩ mũritũ twagĩrĩire kuonana nake kinya rĩ? Kinya rĩrĩa nda Mũthenya yake ũrĩa agaciara. ĩkaneneha ĩrege rĩrĩ ũremwo nĩ kũmĩkomera na mũcarie style nyingĩ. Spoon style. Ona mũthenya ũcio agathiĩ kũheo mwana rĩ, Mwana no mũrĩkie. ũkamba gwĩcokeria ngatho. Kwanza nä ĩteithagia mũtumia mũno gũciara labour wega pain. prostaglandins iria irutagwo nĩ mũndũ mũrũme mwĩke nginya the last minute No kĩrĩa ũkũmenyera no mĩrimũ tondũ nao makoragwo manyitagwo nĩ mĩrimũ raithi ona kũngania gũkũ thĩ. Koguo rĩ, gũtirĩ thikũ nderĩtwo atĩ tondũ mwana ena kũu nda atĩ nĩ ũgũthũkia mwana gũtirĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ona mũrori agĩtũthikĩrĩria, mũtumia ũyũ e comfortable we mwenyewe? Kwĩna Mendaga arĩa mũno. kwĩna mũtumia oha nda nĩ atumia erĩ na Pastor Sue nĩ egũkwĩra. Kwĩ mũrĩa ũtendaga kuona mũthuri ona hanini nĩ ũndũ wa hormones ciake, no kwĩ ũngĩ wendaga nginya ndagĩka ĩyo ya Ta niĩ. mũico na wanyima Niĩ ngarĩra njĩkagwo nginya the last ũkarĩra minute. maithori tondũ nĩ ũrenda. Haya, wĩ mwega? Hello? Haya, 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 gucia andũ niĩ nĩ it all takes back to ta harĩa ithuothe tũreigua atĩrĩ andũ aya no nginya makorwo nĩ mararanĩria communication, communication. communication, communication. Mũtino, ũcio nĩ mũtino na nĩ ngwenda kwĩra Tondũ menya kwĩna atumia rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũkĩongerera rĩrĩ kwĩna mũthuri ũngĩenda gũkorwo atĩ nĩarenda kuonga mũtumia wake na kũu Na na kũu ndangĩhota kĩanda kũmwĩra. nake mũtumia ũcio ndangĩenda waganu ta ũcio. No nginya maranĩrie. Wĩta waganu Njĩtĩkĩria nĩkĩ? ndĩkie. Kũringana na mũtumia ũyũ, ndĩge kũringana na mũtumia ũyũ. Hau nĩho ndĩrenda gũthiĩ hau ha communication hakuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga kĩage nĩ ũgima na he mũthuri tũraririe na hena couple ĩrokĩte obici gwakwa tũraria ndĩramwĩra kĩndũ kĩa mbere mũtumia ũrĩa wahikirie akoragwo na atumia atano nĩ harĩ mami wanyu nĩ harĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ harĩ mũrataguo nĩ harĩ mũkaguo na nĩ harĩ nyina wa ciana ciaku na mũrata waku gũtirĩ hĩndĩ ũgatwara mami wanyu na mwarĩ wa nyũkwa bedroom ndũngĩkomania na mami wanyu na mwarĩ wa nyũkwa atumia aingĩ mahika matuĩkaga akoragwo arĩ o nyina so ndũngĩ ũkomanagia na mũrataguo kana mũtumia mami wa nyina wa ciana ciaku so ũgima ũyũ wa mami wanyu rĩ ũtige nja Thank you. kĩrĩa kĩratũma communication yage nĩ tondũ wa ũgima nĩ tũgimarire Areciria nĩ mũgima. Ũreciria ũraigua Gwĩciria. tarĩ Ndĩrenda wana. Tondũ niĩ nĩ ndahikire rĩ ndatuire nĩ ndakinyire na ndibatiĩ kũruta Aya, wana ke tuoe thimũ ĩngĩ. Wĩ mwega? Powerful. Wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega mũno. Wĩna kĩũria? Ĩĩ Ũria. ndĩratiga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa rĩ okaga rita rĩmwe harĩ wiki na twatua gũthiĩ nake athiaga kamwe tu. Ĩĩ. Njokerithie rĩngĩ. Werĩ, please. wendaga kũmũria ũrĩa ũngĩenda tũigana. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ ndahũthĩra kiugo refractory period. Refractory period rĩ nĩ Ngai ũkoragwo athondekete na he gĩtũmi mũthuri arĩkia gũita rĩ no nginya mbegũ ici cietererwo citambe ta biti ithatũ no igakinya rĩmwe wiki ndagĩtarĩ ndĩrenda kũregana nawe hau Niĩ rĩmwe wiki ndĩraigua atĩrĩrĩ. Rĩmwe merĩ wiki. wiki rĩ agathiĩ rĩmwe tu na ndagokĩra rĩngĩ Ndagokĩra rĩngĩ ndagĩtarĩ. Ĩyo nĩ refraction, ĩyo nĩ refractory period. tondũ ethĩ ĩ No, refractory period ya wiki ithatũ. Refractory period rĩ mũndũrũme anaita Ngai amũtuaga kubafu mathaa no ti thikũ no ti thukũ kũdipendaga na mũndũ kũrĩ mũndũ I ũthiaga also thikũ think ĩmwe, Karo, ũngĩ ũthiaga- let me come in as a man. For it to happen, there must be no na tuga wendo wa gatagatĩ-inĩ ka andũ aya erĩ. Ka ka andũ Ah, tondũ menye mũrenda atĩrĩrĩ. mwĩrirĩrio. Tũmwĩrirĩrie Ĩ mwĩrirĩrie. ĩ. Ke Angĩkorwo so ũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũyũ no ũkorwo nĩ gũtuĩka atarĩ attracted kwĩ wacha mũndũ ũcio. tuchukue hiyo. Hello. Umenya atĩrĩrĩ, I was always says that sex is an excitement, si ndio? Ehe. Is an Agakorwo ndarĩ excitement. na So excitement. you are not excited about this. Tondũ nĩho ũiguaga atĩrĩrĩ. Oh, okay, ĩyo that makes sense. Wĩgana atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũndũ endete rĩ, because of, na nĩkĩo twaiga atĩ no nginya tũrĩmĩre andũ aya makorwo me free na Ndĩrenda mũnjĩre mendane. atĩrĩrĩ, Karo. Nĩkĩo ũiguaga athuri makiuga atĩrĩrĩ haha, thikĩrĩria ndagĩtarĩ. Nĩkĩo ũiguaga athuri makiuga atĩrĩrĩ, ingiuma nja ya gwakwa rĩ, Ngoragwo nĩ ngenaga ndĩ gũkorwo ndĩ gũkũ because ena excitement ya kĩndũ gĩkĩ kĩgeni athiĩ gũtũngana nakĩo, na hena ũndũ arenda gũkenia mũndũ ũrĩa. So mũthuri ũyũ no gũkorwo nĩ excitement atarĩ nayo. Yes. Na- Aya, na- reke na twambe nĩ twende- waroka rĩrĩ angĩnuna nĩ waigua mũtumia augaga atĩ atĩ warĩkia ũhumbĩre. Ndagĩtarĩ, reke twambe twĩrĩge tũcoka nĩ ciĩ ciothe. Wĩ mwega? Nĩ kwega ĩ. Ĩĩ. Kũragia atĩrĩrĩ. Ah, mũtumia wakwa nĩkĩ gĩtũmi ndaita auga enda kinyaga kirereni ona tũngĩria style ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ auga enda kinyaga kirereni. Othe makinyaga. Haya, sawa, ikara hau ũguo. Tũcokie ta atumia, tũmũcokerie ta mũtumia. Mũcokeriei. Rĩu wa mbere mũtumia gũkinya kumaga na thĩinĩ wake. Nĩwe wĩheaga rũtha, we nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa wothe ũkũruta, no mũtumia ũcio nĩwe ũkwĩhe rũtha. Atumia aingĩ nĩ matuĩkire wounded nĩ a baba wao, atumia aingĩ nĩ makorirwo ndarĩ aigaraiganĩra he Thank kĩndũ you. Pastor Sue kugĩte, no korwo nĩ mũrakaru, no korwo ena make, no korwo ena rwake, no orgasm ya mũtumia yumaga na thĩinĩ, kũ relax gwake, Okay. kũhorera Nyitĩrĩra hau gwake. ũguo nĩgetha tũcokie kĩũria. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩ na kĩũria? Ndĩ nakĩo. Ũria. Ndenda kũria atĩrĩrĩ. Mũthuri wakwa rĩ. Endaga kamwe thutha wa mĩeri 4. We nawe nĩ ũrarũria mũno, we nĩ ũrarũria. Ngai. Nĩguo. Mĩeri 4. Mĩeri rĩu wetagĩrĩra rĩu kau kangĩ kamwe nĩ ka April, kau kangĩ nĩ ka August. Ena mĩaka igana? Ena mĩaka igana? Ena mĩaka 60. Nĩ arĩ diabetes? Na niĩ ndĩna mĩaka 39. Rĩu rĩu wetagĩrĩra mĩeri ĩyo mĩeri ĩyo 4 4. Ĩĩ, ningĩetagĩrĩra ngũgĩka atĩa? Na nĩ ũkũigania kau kamwe? Nĩ njiganagia. Koguo we ndũrĩ na thĩna na ũhoro ũcio. Nĩ arĩ mũrimũ wa cukari? Nĩkĩ gĩtũmi? Cukari kana BP kana arthritis. No akaga pressure. Ĩĩ, nĩ kau nĩko No ena karamũrehera ena mĩaka thĩna. ena mĩaka 60. Mũrehe tũmũthondeke. 60 ti mĩingĩ. Ona Haya, sawa, ikara hau ona ũguo. tũkũhũthĩra rĩrĩ. Haya. Ona kũmwe Mĩaka tũkũhũthĩra 60, mĩaka mĩrĩre. 60 mũraiga ti mĩingĩ. Aca, mĩaka 60 ti mĩaka mĩingĩ. Ti mĩingĩ. Nĩ tuonaga athuri maroka. Ĩni na ũgakorwo marokia. wĩrugane. At least akeribariba tũtatũ wiki. We. Kĩrĩa tũreka rĩ, reke twĩtĩkĩre kuga ma ũrĩa kũrĩ. Reke kĩrĩa tũreka rĩ, mũthuri mũgĩkũyũ nĩ atigire kũrĩa irio cia irio iria cingĩmũteithia. Thank you. Nona mũthuri ũguo araria wega ũguo nĩ tondũ ũngĩthiĩ ũkore irio, niĩ nĩ ndĩmũceragĩra, ũgakora irio iria ararĩa, mandagĩtarĩ inyathu irio iria arĩaga citingĩtũma age. Ũkoraga Matacu. atukanĩtie. Reke tũigue mũtumia ũngĩ, tũigue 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 ũrĩa kuga. Haya, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Wĩ na kĩũria? Ĩĩ, ndĩ na kĩũria. Ũria. Niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria rĩ, he hĩndĩ ndĩrarĩ ndĩranyuaga ndawa cia bamĩrĩ ici cia ndĩirĩ. Rĩu ngĩmeria ndawa icio ndĩirĩ, ndĩrakinya handũ ndatua my period ngaturwo nĩ nda. Alafu every time ndakuhĩrĩria kũnyeca nĩ ngĩaga na pimples nene haha ũguo, alafu gũkũ tũmĩthia ĩgakorwo na tũ pimples tũngĩ tũnini tũnini. Ũkoragwo na pimple ĩyo ĩkoragwo ĩ ha? Ĩkoragwo ĩ haha hakuhĩ na mĩromo. Okay. Alafu it is very painful. Oh, nĩ ũkũmĩhihinya? Wamĩhihinya ũkaigua ĩna ruo? Ĩĩ, alafu ĩkoragwo ĩ ndungu. Alafu igũrũ wayo nĩ ĩkoragwo na ĩciarĩrĩirwo nĩ tũngĩ tũnini haha igũrũ. Warĩkia periods nĩ ĩcokaga ĩgathiĩ? Ĩĩ, ndarĩkia period ĩgacoka ĩgathiĩ. Ĩyo nĩ hormonal, ena ũthimwo hormones ciaku, level cia ma hormones, na ũcoke ũthimwo kanyamũ getagwo rĩrĩ HSV. Nĩ ũkũririkana HS H? HVS. Ndagĩtarĩ. Aca, ngwendaga. Hai, ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ ũgũcokerio. HSV, thakame HSV, ndũgakorwo wĩna herpes. Oh, nĩ ndanyita. HSV. Andĩka handũ ũguo. Nĩgetha athiĩ arorwo hormones na acokie HSV. Indo icio cierĩ. Okay. Herpes, yeah. Thank you. I think andũ twĩna ciũria nyingĩ mũno mũno mũno. I think we are we need Ĩtagwo molluscum contagiosum. Oh, nĩ ambĩrĩria rĩu Ngai. Contagiosum. Nĩkĩ kĩratũma tũme tuoneke ta twĩ tũtarĩ Aca. Rĩu ndũkũĩ nĩ mũtumia nĩ mũtumia ndĩrarĩria. Ndera mũtumia ũcio kũrĩtie kĩũria. Molluscum contagiosum. Wewe. But we have realized, Karũguo araiga na maũndũ marĩa mangĩ Na mothe. ũngĩtuĩria he kĩndũ Pastor Suoria ũmũthĩ nĩ atumia mararia. Mũtumia mũgĩkũyũ rĩu nĩ akirĩte mũno nginya rĩu nĩ aranjia kwaria. No ngwenda gũcokia gĩtama kũrĩ as much as nĩ tũraria mũthuri, ndĩrenda gũcokia gĩtama kwĩ mũtumia. Ng'ombe ĩrĩa yaku wĩ ũharagĩria atĩa? Ndikũ Ngai ti mũthuri ndeta ng'ombe. Nĩyo. Ũgĩthiĩ gũkama Tũkoragwo rĩ, ũgĩthiĩ gũkama rĩ, thĩ ndũkĩgĩa Aya. na tũmaĩ tũhiũ. We ũharagĩria mũthuri waku na Ndĩrenda irio twambe cihana tuigue atĩa? tuigue mũtumia ũngĩ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩna kĩũria? Ndĩna kĩũria no mbere nĩ ngatho. Thank you. Kwĩ Pastor Sue. Auntie wa Mũrĩo. Yes. Umetutoa mbali. Asante. Through your show at least marriage citũ nĩ ihotete gũikara wega. That is very good. Na ona nginya athiũ. I recommend you. Thank you very much. No rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. My husband, okay, niĩ nĩ thiaga period ciakwa nĩ ithiaga thikũ nyingĩ, thikũ 4. Na nĩ nyendaga within thikũ icio 4 rĩ, no nyende kũmũ-satisfy kaũndũ angĩhota gũita. No ingĩgeria nona kaũndũ kau Inyathi arauga ga kũnyita nyondo kana ga kũiga ciero kana gwĩka atĩa ndangĩita. Ataingĩre thĩiniĩ. Araingĩra kũrĩa thĩiniĩ. Angĩteithĩka atĩa? Ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩna periods we no ũigue comfortable akĩenda kũingĩra thĩiniĩ waku, no ũigue wĩna thĩna we? Aca, nĩ ahete respect mũno. Na ndangĩenda kũingĩra hĩndĩ ĩyo ndĩna kahinda. Ndagĩkĩre kondomu. Okay, Na rĩu we na niĩ nĩ nyendete no nyende mũno, ndienda ndingĩenda ikare mũno tondũ thikũ icio nĩ nyonaga nĩ nyingĩ. Nyingĩ, thikũ 4 nĩ nomo. Rĩu nĩ thikũ 4 5. Nĩ mwendanĩte inyuĩ mwĩ ndũgũ. He, we kĩhiko kĩanyu nĩ ndakĩenda, mũikaraga kũ njũke ndĩmũcerere. Ndũgetĩkĩrie ngũgĩoke. Rĩu ingĩmwĩka atĩa ingĩmwĩka atĩa thikũ icio 5 atigage gũikara ũguo? Thikũ 5? Ĩ icio 4 Ngwĩrĩre 5 tũindo rĩ. twĩrĩ tũtatũ. Haya, gĩikara mĩtambo-inĩ ũcokerio. Ingĩmwĩka atĩa nĩgetha agatiga kũng'ara? Wow. Ma spinach. Nĩ ũrandĩka spinach. He kanyamũ getagwo pomegranate. Pomegranate. Araria atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo angĩaga kũingĩra ndegũ ategũingĩra. Andĩke nĩ matarĩrie, ta thikĩrĩria ũigue kana nĩguo ũroria. Wakwa rĩ. Mũhe kaũndũ kangĩ ingĩgeria tondũ ona gũtũ ndanamũgeria ngaiga ciero ndangĩita. Ĩ nĩ arenda biũ no ndangĩririsi. Ta reke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na period ici ciaku rĩ, o wiki muonanaga na mũthuri waku mahinda thikũ thutha wa thikũ cigana? After 2 days. Wow. This is Tũgathiĩ good. kamwe This is very healthy. Almost 30 minutes. Kamwe 30 minutes. Jehovah God. Haya, arabu ngũrie rĩ. Gatagatĩ ka wiki ĩno yothe mwĩna mĩaka igana inyuĩ? Tuko mi niko 44 na yeye ako 48. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ. Well done. Kengũri kĩngĩ. Nĩ mũrĩ rũni? Mwana ya rũni? Tigana na tigana na ngũgĩ. Thiĩ na mbere Andũ ũguo acio ũreka. maragĩkenera mũtũrĩre Ũguo mũno. ũreka mũno. Ũthiĩ na mbere ũguo ũreka. Watũkenia we. Thank you, the man. Congratulations. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ. He, ũcio rĩ. Ũcio e igũrũ. Acio me Nĩ ũĩ ũrĩa areka. Acio nĩ arata. There must be friends. Tondũ ũraigua mũthuri Yes. mũtumia ũcio araiga atĩrĩrĩ. Nĩageretie. Egwĩka Atĩ rĩu atĩa? rĩu rĩu ndũthikĩrĩrie Ngai nyina blessing wakwa nĩ ũrona mũthuri ũcio wakwa ingĩka atĩa thikũ icio 4 rĩ Yes, ndimũ Akene. satisfy. Atige gũkĩng'ara. Wewe. Nĩ kũng'ara kũrĩkũ? Oh my God. Mũrathiĩ wega inyuĩ mwe inyuĩ mũraũrana ũguo. Mũthiĩ na mbere. Na atumia arĩa angĩ mathikĩrĩrie. Wetinda ũkiuga hau marriage nĩ scam. Tĩreka kwa mĩeri ĩna. Chamu. That's a good one. Thank you That's nĩ a good gũtũhe one. testimony. Ĩkaĩ tũrarĩ ici finals tũkĩrĩkĩria tũrarĩkĩria na mwaki mũnene atĩa? Njĩtĩkĩrie njokerie itanariganĩrwo njokerie mũtumia ũcio ũratwĩrorera ũcio ũngĩenda gũteithia mũthuri wake kuongerera maita marĩa aragĩa na hinya ona ũcio wa 60, by the 60 ti mĩaka mĩingĩ. Mĩingĩ, yeah. Ndagĩtarĩ, tiguo? 60 ti mĩaka mĩingĩ. Irio ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ gũthiaga kwambĩrĩria, no thĩinĩ wa ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ mĩtĩ, mũtĩ wa mũiri. Kwanza ũcio ma. Mũtĩ wa mũiri is something very crucial. Mũtĩ wa mũrumbae, mũtĩ wa mũhukũra, akorwo ndũciũĩ ũgoka ũnjũrie ciĩkoragwo kũ na mwĩnacio hau nja. Mũtĩ wa mũrũnga anake na wĩnaguo hau nja, ũkũraga hakuhĩ na mũbangi na mũthunga na mũcege. Mũtĩ wa gathenge, gathenge na gĩthũngũ getagwo the billy, billy the honey goat, na ke hau gathiũrũrũkĩirie. Hena kagiri ũrĩa mũthuri kĩndũ kĩrĩa gĩothe thenge ĩrĩaga na thungura nĩ gĩteithagia mũthuri gũciarana, ũrĩa ona to gũciarana tu, gũkorwo na hinya wa ũndũrũme ũrĩa thungura na mbũri cikoragwo no hinya ũcio. Number two, mũthuri ndendete, ndabatiĩ kũheo hinya wake wa ũndũrũme nĩ simple starches, simple refined starches. Hei mũthuri waku itaha, itaha kĩndũ kĩna hinya, mbembe ya gũthĩo, mũtu wa mwere, mũtu wa mũhĩa, ngwacĩ, ndũma, gĩkwa. Na hinya wa mũthuri Matoke. ũrutaga hinya kũ? Mĩri-inĩ, magoko ma mũtĩ na mbegũ. Ona ngwenda tũcokerie mũtumia rĩrĩ, hena mũtumia wo I think ndĩ na anja yake. Mũtumia ũcio woria atĩrĩrĩ, angĩka atĩa nĩgetha mũthuri ũcio ndagakorwo akĩnyota thĩinĩ wa thikũ ici 4? Hena kĩndũ gĩtagwo BJ. You can go and research what is a BJ and ũmĩgerie, mũthuri ũcio nĩ egũkena. Blow job. Ĩĩ, nĩ egũkena. Wamwĩra BJ nĩ wa abbreviate. Ĩĩ. Ndũkĩmwĩre nĩ ndũ ĩyo. Ndũkĩmũtarĩrie we na we Ngai nĩ akũheaga ciugo ti ta Aca, BJ ĩrĩa njũĩ rĩ, nĩ rĩrĩa kũgĩkinya hĩndĩ ũmwe kiugo kĩa rĩu ndĩrahũthĩra kiugo kĩa Ngũgĩ wa Karanja, ũmwaganie biũ kinya kũngĩhoteka rĩ, ona ũmwonge blow job na ũkorwo mũthakĩtie ciĩga ciake ciothe iria ikonainie na wendo, ta gũthaka na mũtĩ, gũthaka na Na nyee. na manyee, ti kũhihinya, ti kũmotora. Tiga kũgweta ma Manye. Manye, Ngai. Correct that word. Plural ĩtagwo nje. Gũthaka na kĩreru gĩake, gũthaka na njuĩrĩ ciake, gũthaka ona kũrĩ Nyondo. Ona kũrĩ athuri makenaga mũno mahutio nyondo gũkũ mĩthia-inĩ. Very powerful. Koguo rĩ, mũthakie, ũcoke ũmũhe irio icio mwerwo nĩ karo. Nĩ ndariganĩrwo nĩ beetroot, watermelon, no Nĩ ũndũ wa watermelon nĩ nitric twekĩrire oxide. chemical mũno, nĩ twekĩrire chemical nyingĩ mũno, we rora reke. But Spinach ĩyo tũrerwo, broccoli, mbegũ cia marenge, mbegũ almonds. Ta rĩu ndagĩtarĩ he tũbegũ atukanagia ĩ, acoka agekĩra agekĩra ũkĩ-inĩ ũyũ, angĩhe ngũgĩ tũu, ngũgĩ ndangĩ ngũgĩ no aumũkanire. Ndakwĩra ĩĩ, He nĩ ũndũ kaya tũmaũndũ. atũtukanagia. So mbegũ, tũhe athuri aitũ mbegũ. Snacks ciao reke citige gũkorwo ciĩ mĩgate. Ta mũgate, ndiũĩ mũthuri aheagwo mũgate wake, ndirĩ nda understand mũthuri aheagwo mũgate wake na cabati. Athuri mwerwo mũtikarĩage chapo. Tiganai na icio, nĩ cebecebe mũtheri na mĩnyongoro ĩno marĩaga na mĩcere. Mapasta. Akĩrĩ kũrehe Na ũrũraya na kuma maspaghetti. Ta rora andũ a rũgũrũ ona ndũngĩmenya marĩaga atĩa. spaghetti nĩ ndũ, nĩ No ndũ ngano ikoragwo icio citukanĩtio. No ngano. Nĩ ngano citukanĩtio. Ta rora andũ a rũgũrũ matũraga marĩaga snacks ciao nĩ kĩ? Njũgũ karanga, simsim, icio nĩcio snacks ciao. Omena, ithuĩ nĩtwaregire thamaki. Ona ũcũrũ tugaga anyitagwo nĩnungaga. anyitagwo gĩcũrũ Imagine. gĩtukanĩtio. Hena gĩcũrũ gĩtukanĩtio. kĩrendio thikũ ici mĩkawa-inĩ na matiũĩ aingĩ ũcũrũ ũcio wĩkagwo wĩkagĩrwo Viagra. Viagra. Makaugaga atĩ nĩ cũrũ ũraruta wĩra, Wĩra. na ti ũcũrũ ũraruta wĩra, Wĩra, nĩ nĩ Viagra Viagra wĩkĩrĩtwo. ĩrekĩrwo. Na nĩ gũthiĩ gũthũkie ngoro. We akorwo ũngĩmenya kĩndũ kĩna Viagra ĩrĩa ya gũthĩo, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathĩagĩrwo ndawa, ũngĩmenya nĩ kĩndũ gĩa gũthĩo, ũmenye ngoro yaku ĩgũthiĩ ĩthiĩte thĩ, ĩthiĩte thĩ, ĩthiĩte thĩ, ũgĩage na hypo, ti hyper, hypotension. Hypotension. Na wagĩa na hypotension ndũngĩhota harĩa, nĩ maheni. Thubu nĩ ũkũgwetete ngũkũ makinya, Ngũkũ twambie makinya. kũrĩa mahũ, tũtherũkie thubu wa Mahũngũ mahũngũ. Ona hena ma mũndũ mbũri anjirie na ma- atĩrĩrĩ, na ma kĩrĩa na hena ma mũndũ anjirie ng'ombe. atĩ I don't know how true it is, atĩ andũ arĩa marĩ rona arĩa mĩtwe na magũrũ magũrũ atĩ Magũrũ nĩcio kwanza Mena ma ng'ombe collagen, na mena mbũri. Ciĩtagwo nyama cia emu. Yes. Nyama cia emu. Ciĩna collagen, ciĩna calcium, ciĩna potassium ĩrĩa ũrabatara. Tũtige gwĩ tuge twekire ũguo ĩ, gĩkũyũ gitũ mamũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre ũguo ĩ, irio citũ ciatuĩkire boring. Twĩciragia irio ciĩkagĩrwo cama nĩ maguta, na maguta macio nĩmo the the vegetable oils Kwanza nĩcio seed njũru. Oils. Seed oils. Haya maguta irio ciĩkagĩrwo cama nĩ gatũngũrũ, na nĩ gatũngũrũ karĩa ka green nĩ twateire Nĩ kau twateire kau. tũtiendaga. Irio citiĩkagĩrwo cama nĩ cumbĩ. Okorwo nĩ ũkũrĩa cumbĩ, rĩa cumbĩ ũrĩa wĩ in its natural state, tondũ warĩa ũyũ wĩna sodium nyingĩ rĩ, nĩ pressure yaku ũreka atĩa. Hũthĩra sea salt, pink Himalayan salt. Irio citiĩkagĩrwo cama nĩ icio, na citiĩkagĩrwo cama nĩ kĩndũ kĩngĩ mwĩkagĩra itekũgweta haha nĩ ũndũ wa brand. Macebecebe moho mwĩkĩraga, thiĩ ũrore thweri ciĩkaga atĩa, cioyaga cinnamon, cardamom, cloves ciĩ in its original Turmeric, state. Black Turmeric, pepper. macioyaga ciĩ original original state. State. Akorwo nĩ ũgũthĩa, mathĩagĩra wenyewe, no tiga gwĩtĩkĩra gũtukanĩrio indo ũtaramenya nĩ ndwĩ kĩrĩa. Ndagĩtarĩ atwĩra kĩndũ kĩu gĩthĩe, wĩmenyerere mũno tondũ nĩkĩ kĩu gĩthĩe. Kiuria kia mwisho, Ngugi, please niulizie kindly, hapo kwa testicles yangu moja ya left kuna kaa testicles ingine, hiyo ni nini please? Iyo rĩu ĩyo nĩ rĩrĩ kũu thĩinĩ rĩ, kwĩna hydrocele and varicocele, ena hydrocele and varicocele. Varicocele. Rĩu ĩyo no akĩrehire thibitarĩ nĩ tũkũmĩnyita.